Thank you, thank you Kamau wa Kablish, Black Indian. Nĩ maimagara mena makagare na ithuĩ na DJ J 254 nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra ya nyama choma mix harĩa hothe ũrĩ. Ngai akũige wega na Ngai agũtũrie hĩndĩ ciothe ũthikagĩrĩrie kameme. Ndĩrahope mũthenya waku nĩ mwega, mwaka waku no mwega. Happy New Year. Twaigire tũgũtiga ku Happy New Year Januari yathira, Januari yathira. Happy New Year, na nĩguo maũndũ maku mothe nĩ mega. Mũthenya Saturday, Jumamothi, na nĩguo tũrakorwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya nyama choma mix ithaa rĩrĩ nginya rĩrĩa cihanda thaa 11. Twĩna DJ J 254, njĩtagwo Gathuki Mũndũ aka wa Kasungula. Karibu sana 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 harĩa hothe ũrĩ, na Ngai agũtũrie ũguo ndakwĩra hĩndĩ ciothe ũtũre ũrathimĩtwo. Ndĩrenda gũkũnengera mbeca gĩthaa gĩkĩ kĩna mbia ncio, ndĩrenda gũkũrora nĩ cigana, njoke ngwĩre bado maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere namo ũgũkorwo kũhana atĩa. Arikana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciringi 350,000 harĩ andũ atano, amũndũ mũndũ o mũndũ ciringi ngiri, ciringi ngiri igana, ciringi ngiri igana, o mũndũ ciringi 100,000 harĩ andũ atano, na aya angĩ o mũndũ ciringi 250,000, ciringi 250,000. Paybill namba ya mũthenya wa ũmũthĩ kama kawaida ni 73 55 66. Paybill namba ni 73 55 66. Ona twahũthagĩra Saturday nayo bado twacokera mũthenya wa ũmũthĩ, Saturday na Sunday. Koguo haha nĩ hega, na ici nĩ mbeca ciaku we kĩũmbe harĩa hothe ũrĩ. Ici nĩ mbeca ciaku iria ngũkũnengereria. Tũkorwo tukĩrĩ mweri 15 Januari, nĩ ndĩramenya maũndũ maku matiikarĩte wega. Mweri 15 Januari, ũkĩririkana nja harĩa tumĩte Dithemba, na ũkĩririkana twahingũrirwo bũrũri nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta mweri wa ikũmi na hau ũguo rĩ, nĩ njũĩ maũndũ maku matirarĩ mwega tondũ wabangĩte gũthiĩ gĩcagi-inĩ, wathire maũndũ ta maya mothe. Kana tũraria ũhoro wa paybill number ya 73 55 66. Paybill number ni 73 55 66. Ĩyo nĩyo paybill number. Account name ririkana ũrekĩra kiugo kameme. Amount wĩkĩre 100, wĩyandĩkithie na ciringi 100,000. Wĩyandĩkithie na ciringi, wĩyandĩkithie nĩ ũkorwo na ciringi 100,000 cikoci ciaku. Paybill number ni 73 55 66. Hiyo ndo na paybill number ũrĩa twahũthĩrĩte last weekend. Neno nĩ ĩrakũhe mbeca iria ci ciaku we, mbeca nyingĩ, 350,000 harĩ andũ atano, na ngiri igana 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 harĩ andũ aya angĩ. Koguo haha mbeca ici nĩ ciaku we kĩũmbe, narua narua. Paybill number ni 73 55 66. Ngĩũka ngũke gwĩka ndurĩra ndagĩka 20, nengera mbeca, kana ndarĩkia gũthaka rwĩmbo rwa Queen Jane, ũka wĩyonere ngũnengere mbeca. Mwinjoyo wa ngaragano cia Africa Cup of Nations nĩ hĩndĩ ũnyitĩte thing'a bũrũri-inĩ wa Cameroon, timu 24 igĩtungata. Wĩrorere mwago ũyũ wa gabira live and free kũhetũkĩra K24 Plus app na K24 TV. Ũngĩrĩhĩra kũngĩ nĩkĩ rĩrĩa tũrakũrehera mwago ũyũ live and free? Kivumbi chatifuka. Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kia Njogu Mathira Nyeri, Kia Njogu Ndenderu Kiambu, ceceni no ĩmwe, Kameme kayũ ka mũingĩ. Haya, asante sana Rika na bado ndĩrona mbeca ndĩrakũnengera, ndĩrona mũthee Kĩangei Kameme TV ekũrĩa Thika mũcemanio wa Azimio Thika Thika town Thika stadium nĩ kũrĩa marĩ Thika stadium. Ndĩrona mũthee Kĩangei nĩ ũraria TV-inĩ ya Kameme TV. In the meantime ndĩrona mbeca ndĩrakũnengera na nĩ ciringi 350,000. Paybill number kama kawaida nĩ hũthũ ta kũnyua maĩ, ndakwĩra nĩ hũthũ ta kũnyua maĩ. Haha ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa he M-Pesa ũgekĩra paybill number ya 73 55 66. Paybill number ni 73 55 66 DJJ 254. No kĩhindi arahũra nake acokerere mũno korwo tũhũrĩte rwĩmbo kũhũra rwĩmbo haha twĩ nake thutha wa kahinda atarĩ haraya. By the meantime paybill number ya 73 55 66. Haya, Hizi ni pesa nataka kukupatia pesa mara moja. Are 350. Guku niguo Kameme kau kamũingĩ njĩtagwo Gathuki Mũndũ aka wa Kasungula geithia andũ makũigue we. Andũ njiguai. Ngoragwo mageithie makũigue, mageithie makũigue. Ah, ngeithiai mũnjigue. Aya wĩharĩrie tũrũge ithaa. Ĩhĩ, rĩu weheria gĩtĩ kĩu kĩ hau. Haya, paybill number ya 735566 ĩrĩ na mbeca na ciringi 350 narua narua. Onayo ũkorwo wĩikarĩire ũkorwo wĩna mbeca mweri 15 mweri wa Januari, mambo ni ngumu zaidi, na haha nĩho ndĩrakũnengereria mbeca ciaku we iria ndĩramenya nĩ wĩbangĩte ona tũkorwo nacio. Na tũgĩthiĩ na mbere ndĩronire njamba ĩrĩa yani train gũtangatha mũbira etagwo Mzee Toldo Kuria, ndĩronire no andũ no marathiĩ na mbere na kũmũnengereria kanyamũ, kũmũnengereria kũmũnengereria nĩgetha athiĩ agathiĩ Turkey mweri 10 March nĩguo tũgwĩkwo kidney transplant. Mau mothe no tũkũnyitanĩra nake. By the meantime, ngũhe mbeca 735566 nĩyo paybill number, account nĩ mwĩkĩre Kameme, amount wĩyandĩkithie na 100, ngũnengera ciringi 350. Hihi nĩ atĩa ũbangĩte gwĩka Januari? Ĩragũkorire ũhana atĩa ũtarĩ ũrona kĩ nĩ ũndũ wa Dithemba? Hihi ka maũndũ marĩa ũbangĩte gwĩka, school fees nĩ wayo nĩkĩo, maũndũ ma kũrĩha matuka, nyũmba, kĩ kwambĩrĩria biacara yaku ya kwenda. Ta rĩu nduthi wĩna 350, wĩna nduthi na tĩ nduthi ĩmwe nĩ ithatũ, wina 350, wina biashara njega biũ ĩrĩa ũkwenda kwambĩrĩria. So paybill number 735566, paybill number 735566, account name wĩkĩre Kameme, amount wĩkĩre 100, weterere ciringi 350. Na ndekũhũrĩra mũhotani wakwa wa mbere, coke coke rwĩmbo na DJ J254 twarĩkania na matuka ndagĩka icio ngũkũrĩte nĩ cigũka rĩ ici haha rĩu. Haya, Anthony Jega kuhana atia? Anthony Jega kuhana atia? M-Pesa confirmed. Anthony Jenga received 150 150. Niguo kana atia atia? Haya. Hello. Anthony Jega. Eh, ni Anthony Jega. Kuhana atia? Ah, gũtirĩ bara. Happy New Year. Ah, Happy New Year. Eh, ndi ndũrĩ ũrakũra nĩ mweri 10 niĩ ndigakuga Happy New Year Januari yakinya. Ah, mwaka no mwerũ ũyũ. No mwerũ ũyũ Jenga rĩu rĩ. Eh, Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Niĩ ndĩ mwena wa Nyĩrĩ. Wĩ Nyĩrĩ? Eh, niĩ ni. Na nĩkĩ wĩkaga Rware? Ah, niĩ ndutaga wĩra wa boda boda. Ah. Eh, nĩ cionguaga na cionguo hanini hanini ũguo. Ndĩrarĩ na kũu kũndũ Gatugĩ primary. Eh, Irarĩ eh, ndĩrarĩ na kũu Gatugĩ primary eh, na kũrĩa mwena wa Othaya wahĩtũka wakinya wakinya mũkũrwe-inĩ, njĩra ya mũkũrwe-inĩ kũndũ na kũu thĩiniĩ. Eh, okĩte gũcera. Aca ũũ itigũcera mũndũ wakwa, kairĩtu gaitũ karĩa kanini rĩ Eh, kahikĩtio nĩ njamba ĩtagwo Kibe na mamu wao tũramũhurũkagĩra nĩ erĩgĩte gũtũtiga. Ah, poleni sana. Ĩĩ nĩ twarĩ na kũu kũndũ gwĩtagwo Kagumo village. Ah, napata no gwĩtĩkĩra. Ĩĩ ni rĩu rĩ amba wicĩre andũ erĩ happy new year. Ah, niĩ no nyende kũwicĩra my mom Happy New Year. Aha. Tondũ mwaka tũtũire ũrakũra no ũrĩ o bado. Aha. Mera my dad. Aha. Ah, ĩni. Okay, na niĩ rĩ Eh, njĩtagwo Gathuki Mũndũ kuma gwa Kameme kau ka mũingĩ. Atĩ Kameme. Ĩ gũkũ nĩ gwa Kameme. Ah, kayũ ka mũingĩ. Ũrenda kũnjĩra ici ndĩraria Kameme-inĩ? Ũraria Kameme-inĩ tondũ njĩtagwo Gathuki Mũndũ kana wa Gathungura, twĩna DJ J. Eh, Na ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, eh, kwaga kwaria gwaku gwa Kameme rĩ eh, na gũtũthikĩrĩria rĩ eh. nĩ kũrĩhĩte, tondũ we kũgerera gwĩ paybill number ya 735566 nowe mũhotani wa ciringi 350. Ameni na nenehe. Mũrathimwo mũno ma. Thengiũ mũno, ndakena. Ĩĩ niĩ nĩ ona ndakena ma. Ũrathimwo mũno, thank you, asante sana. Thank you muno Thomas tuned in Penaz Petans Kiambu, Petans Kiambu me in. Thank you muno Mr. Thomas, getheria fraternity yothe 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 ya Kiambu town ya na Petans Kenya yothe. Thank you muno kama kawaida Kenyatta Road tuned leo na appreciate our DJs, DJ Geithia, DJ J, DJ Karis, umuthi na appreciate ma DJ maitũ, DJ G, DJ J, DJ J, DJ Karis, DJ Dibul, DJ Giant na DJ wote wasalimike etagwo Macowaja. Thank you, thank you. Jerry Wagathuri, thank you. Irene Rock nimempata ndani. Asante sana. Na ngeithĩrio Madam Liz Liz Wanyoike na Petan School yote wasalimike wote. Petans magaithike andu othe magaithike kuu Petans na ngeithiria andu Petans na ngeithiria Nibs yothe andu acio othe magaithike akina Madam Liz wote wasalimike andi andu akameme kuma tene na ngeithiria Mr Jenga arutwo othe. You know, sometimes you're very happy unaithuta kameme na ndamurire uthomagirwo message ukerwo ati happy new year, ugatumirwo happy new year, wacoka ukerwo merry Christmas na nä kambuni ici nene nene na ithuĩ tũtihotaga kũmera happy new year kana hĩndĩ ĩyo tarĩu hĩndĩ ĩyo. So happy new year to Nibs. Ah, thank you mũno, thank you mũno. In the meantime, nyambe ngunengererie aya nä mbeca ngĩrenda gũkũnengera bado ndĩrenda gwĩka draw narua narua ngũnengereria mbeca. Milka Washera, Mama Milka Washera ndikana rũkũrĩtwo nĩ Kendi nĩ Eddie Kenzo wa gũkũ bũrũri-inĩ wetagwo Milka. Tumekuwa pamoja tangu utotoni, mama, napenda mtoto wako, naomba Milka. Yeah. Happy New Year. Happy New Year. Ũrĩ wega? Ndĩkuo wega. No ũracera wacera? Ĩĩ, no ndĩracera. Milka wacera ũmũthĩ ũracera mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena na gũkũ Naikuru Naivasha. Nakuo na, oh, Nakuru County, Naivasha. Ĩĩ. Nakuo gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ njĩtagwo Gathuke mũndũ ĩ. Ehe. Gũkũ rwakorwo wacera happy bill number. Ĩni. No ũmĩririkane? Ĩni. Ĩrĩkũ? 73 55 66. 73 55 66. Ĩni. No ũcio mwĩnake hau kana wĩ wika? Ndĩ wika. Oh, rĩu rĩ. Hatirĩ na mũndũ ĩ. Happy New Year. Ĩĩ. And new year to good things tondũ 350,000 nĩ ciaku, nĩ ciaku ciothe. Ĩĩ, nĩ Ngai. Nĩ Ngai, nĩ Ngai, thank you mũno, thank you. Thank you, thank you. Aya aya. Eh, ni asante sana. Thĩinĩ wa paybill number ya 735566 tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraya gũkorwo nawe wĩna mbeca ciaku kĩũmbe na mũndũ mũhotani wa 100,000 100,000 no now. Aya, hena mũndũ wĩtagwo Abigail Mwaura, Abigail N Mwaura, onake na mbeca. Abigail Mwaura no N ndiĩ kana kimenyaga Jerry Jogi Jabi ni njapa ndiũĩ. Ni ena mbeca Abigail Joki, sorry, Abigail ena mbeca. Arabu hena mũndũ ũngĩ nake wĩtagwo James Kũng'ũ. Abigail Mwaura na Kũng'ũ onake mena mbeca. James, nĩ cianyu 100,000 100,000. Gĩcokereria ici ingĩ thutha wa ndagĩka 10 ngĩke nduru ĩngĩ ngĩkinya na ndagĩka 40 nduru ĩyo ĩngĩ. Paybill number 735566, account nĩ mwĩkĩre kameme, amount wĩkĩre 100. Mũtigĩria hau gũkorwo nawe wĩna mbeca rũciũ rĩ. Ayũri ndũhingũrĩre woi na nĩguo ngurire. Gwakinya muthenya wa Sunday tukunengagĩrĩria mwago wa ciagatene zilizopendwa haha ikinyanĩria merĩ na kuna cama wa rwĩmbo rwa mũgĩkũyũ. Cemania na DJJ na Gathuki Mundu thĩinĩ wa Zilizopendwa. Mwarĩ wa maitũ ikanarua mbei airĩtu ĩtanathiĩ. O mũthenya wa Sunday thaa 7 nginya thaa 10 mĩaraho. Zilizopendwa ũkĩmenyithio nĩ Petans Institute of Business Studies. Ĩno nĩ technical college ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ ministry ya gĩthomo kũhĩtũkĩra TVETA. Ithuĩ nĩ tũheaga Nĩguo tondũ thaa ici nĩ thaa 8 na ndagĩka na nuthu, mũthuri igaga ni saa 9. Haha nĩho ngũburithagia rĩu wega ngakwĩra mũthuri igaga atĩrĩrĩ ni saa 8 imekalia nusu. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Institute of Business Studies ĩno nĩ Technical College ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ Ministry ya Gĩthomo kũhĩtũkĩra TVETA. Ithuĩ nĩ tũheaga mũrutwo ũrĩkĩtie thukuru wa secondary kamweke ga kwĩbundithia skills njerũ na kũnacha talents nĩgetha oe mĩeke mĩega thĩinĩ wa job market ona kana eyandĩke wĩra. Nĩ tũrahe mũrutwo career guidance and counseling hatarĩ marĩhi. Na rĩu PIBS nĩ tũrakũrehera special New Year's discount ya 25% kwĩyandĩkithia in our digital platform kũhĩtũkĩra thimũ yaku hihinya star 483 star 460 hash ũrũmĩrĩre makinya kana ũcere campus citũ ta Kiambu, Limuru, Thika nĩ Kĩhanya building, Naikuru nĩ Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima building hakuhĩ na posta. Namba ya thimũ nĩ 0707 490 390 0707 490 390. We makagara inuka we na ndå tåigaga ndå umuthi nä å rathiä choma vila kana umagara kia mami nä okire na maå ndå marä a akoragwo namo na ngobia ä no ngobia njeri waheirwo nå Rĩu ndĩuga atĩrĩrĩ ĩno ndareheirwo nĩ Wang'ati wa Ngũi kuma kũrĩa Texas. nĩho ngwendaga uge atwareheirwo nũ Nĩ Wang'ati wa Wangũi kuma kũ kũrĩa Texas. Mena rĩrĩa ndonire Demetrio na Kĩgire macereirwo kũrĩa mena Wambui ũrĩa mũteithagia gũkiria ngita nĩ ũririkanaga story ĩyo ya Demetrio Ĩĩ, ĩĩ. nawe nĩguo ĩno yaku yokire Nĩguo yakwa yokire. Rĩu wagĩra kĩ gũkũ? Rĩu rĩ ngũkĩte kũgeithiaga DJ ũyũ wĩtagwo DJ 254. Ona kabura wagũrũka. Ndona minji mũno gũkũ ndarigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũkũ kwagĩrĩire atĩa twathiĩ na kamũre. Ndĩrauga atĩrĩrĩ ngũbia no huhĩre mũcere. Nĩkĩ wathũkĩria ngũbia ya 15,000 ũhuhĩre mũcere? 15,000. Ona ndikiugaga nĩ ndora. Reke inũke. Ona njugaga nĩ $1,500 ĩyo nĩ ciringi ngiri. Na harĩ minji ĩranjirie ngũgeithia kũrĩa Kamangũ. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Vero na arugaga thambutha hau Kamangũ. Arauga atĩ nĩ arenda gũkuona mũno ũke Kamangũ Wednesday nĩho nyinaga. Atĩ hetagwo atĩ? Aya. Kamangũ Gardens. Kamangũ nĩ njũĩ rĩrĩ nĩ njũĩ kwa wakiri wĩtagwo Sunset Njaũ mũrata wakwa na Kamangũ nĩ njũĩ tondũ baba engineer mũthuri mũrata wakwa na not mũthuri mũrata wakwa a very close family to me in my heart etagwo engineer Zakaria Njoroge. He hĩndĩ anjĩraga na hau Kamangũ nĩ mũgũnda kũu nĩ kĩendagio hau hetagwo atĩa specific? Hetagwo Kamangũ Gardens. Nĩ ndĩũka every Wednesday ũgeithie Veronica, nĩngũgeithia ũgeithie jeshi yothe na customers ciothe mere nĩtũgũka na matũthugĩre gathambutha kega. Asante sana. Haya. Thank you. Safi, cio makaga reke inuke nĩ akwĩrĩte ngobia nĩ kũriganĩire. Ithuĩ nĩtũ tũtigwo ngĩkũbundithia ũhoro wa Mwalimu Plus app na Mwalimu Plus app nĩ app ĩmwe ĩrĩa we ĩragũteithĩrĩria na DJJ 254 ngwĩciria gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gĩkĩ by the way kĩa mami ũkoragwo ũkĩmenya atĩ wĩna app ũrahota gũthoma ũkagerio. Ngwĩraga bata wa kĩgeranio nĩ kũgerio. Nĩma. Na ũngĩgerio rĩ ũkorwo hĩndĩ ciothe ndũrahota kũgereka rĩ nĩ hakorwo na mathĩna maingĩ mũno. So it is very important onayo ũgakorwo ũkĩmenya download Mwalimu Plus app wĩnayo thimũ-inĩ yaku wagerera harĩa he wathiĩ harĩa ũguo he thimũ-inĩ yaku App Store kana Play Store ka download app ĩno we ũgakorwo wĩ sawa. Kana teke mami? Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũgĩcokereria nĩndĩroka gũkwĩra ndeto njega mũno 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 ya gũkũhe mbeca cihanda na ndagĩka 40. Kĩa mami amba ũhũrũ kana ũtige nyambe ndĩkĩrie na matuka haha we. Alex wĩna thimũ igĩrĩ rĩu na wacigũra ciringi 848. Rĩu ici to nĩ igĩrĩ ũgwĩka atĩa? Ĩmwe nĩ ngũhe mũtumia. Mũtumia ũrĩkũ? Ũrĩa ũgũcemania nake njĩra kana mũtumia? Ũrĩa wakwa ũmwe. Ĩĩ nĩ hau ndũkiuga mũtumia. Ũrĩa wakwa ũmwe. Alright. Alex wĩna thimũ igĩrĩ rĩu na wacigũra ciringi 848. Rĩu ici to nĩ igĩrĩ ũgwĩka atĩa? Ĩmwe nĩ ngũhe mũtumia. Mũtumia ũrĩkũ? Ũrĩa ũgũcemania nake njĩra kana mũtumia? Ũrĩa wakwa ũmwe. Ĩĩ nĩ hau ndũkiuga mũtumia. Ũrĩa wakwa ũmwe. Alright. Kiaba Kiambu, Kiaba Eldoret, Mang'u Naikuru, Mang'u Kiambu, maroiga mũtambo no ceceni ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ. Alex wĩna thimũ igĩrĩ rĩu na wacigũra ciringi 848. Rĩu ici to nĩ igĩrĩ ũgwĩka atĩa? Ĩmwe nĩ ngũhe mũtumia. Mũtumia ũrĩkũ? Ũrĩa ũgũcemania nake njĩra kana mũtumia? Ũrĩa wakwa ũmwe. Ĩĩ nĩ hau ndũkiuga mũtumia. Ũrĩa wakwa ũmwe. Alright. How low can you bid? Gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ. Happy New Year harĩa hothe ũrĩ. Amũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa ngwĩraga nĩ mbeca cia kĩrĩu. Otiri undu ungitiga kuigua wega mbeca mbeca cia kiru na kwigurira indo iria ciothe wina cio na kindu kiria ukwenda. Tau tukaria uhoro wa how low muthenya wa umuthi. How low ni ikoretwo ikuhuthirie maundu, tondu uria ikuhuthirie maundu no guthie kugura thoko yayo kiria marendia raithi biu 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 biu, na indo ni nyingi irendio thiini wa thoko ya how low. Undu uria ureka ri, indo ici irendio ri, imwe ciacio ni iriku? Nicio ndirenda gukwira oro riu. Urathi haria thimu-ini yaku haria ha paybill number ugekira 777,892, wekira 777,892. How low muthenya wa umuthi hindi ya Manyari na team Janjo niguo ni makorwo makinengera na Pro Box umuthi. Naguo ri niki kiraria kingi umuthi? Utiri undu ungitiga kwaria uhoro wa thaa 3 cia utuku. Kwina TVS HLX bike ino ni nduthi, na thoko ni kuhingwo thaa 3 cia utuku, na over 250 motorbikes, motorbikes have been sold on how low. Ni ndona imwe kuria third floor, nduthi thaka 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 J TVS HLX 150 motorbike. Ngorikanie ngwire ati ni powerful, ina 5 ina 150 cc engine yayo raised, ina raised fender, mud guard taru kwana ta kungiura maundu ma mothe, no kaheo 36 months warranty, na engine yayo ni free, na helmet ngiri ngobia igiri ni ukaheo cia free helmet, na oho ina ngiri 30 cia 6 months na 30,000 kana mĩeri 6. Undu uria muhuthu ri no guthii haria thimu-ini yaku, ugathii haria he paybill number ugekira 777,892, wekira 777,892 ri ugekira bid yaku, ugekira okorwo ni nduthi ni weyo. Wathii haria ha makeover combo, okorwo ni muthenya wa Sunday ta rucio, kanyambe gutaria ngwire wega ta rucio riu, okorwo warikania na nduthi ukamba gwikira 777,892, gwekira bike uguo ndakwira mbeca ciaku iria ukwenda ndire yacenjio na hanini, account ni best amount ugekira ciringi 20. Haha naho ha makeover combo ri niki? Ta riu ri okorwo ni itĩ urenda cia nyumba, no okorwo ni sofa set, carpet, k bluetooth subwoofer, hena bana indo iria cihuragia riko riaku na sitting yaku ikahanika ni nyumba yake modern ya kiriu kwa gutho 10 liters ya maguta na mucere. Urathii haria thimu-inĩ yaku indo cia 200,000 ukagura uria ukwenda. Celestine Kwamboka ngaragurire raithi uria akwenda makeover combo 2,500. Imagine no guthii haria Mpesa, lipa na Mpesa, wikire paybill number 777,892, wekira 777,892, paybill number ni 777,892, account name wikire home home H O M E 2,500, kiria ukwenda 1,300, amount wikire 40 weterwo na gukorwo wigurire raithi biu. Muguga wa Gatonye Kiambu, Kihenjo Matibei, Gathuke Mundu Nyeri, Hianyo Kina Gofu, mutambo no umwe, Kameme Kayo ka Muingi. Kauga tuka kawake oi kahana gakioro we Kimani ni ukunina ngirathi. Thĩna nĩ mũru onakorwo ndũremerire, kwĩndĩ wanjikarĩire ota njũng'wa-ĩ, ndio mĩethere-inĩ ya wĩra ndĩ Nairobi-ĩ, ngĩcemania na mũndũ wetagwo Mwaũra-ĩ, ndio mĩethere-inĩ ya wĩra ndĩ Nairobi-ĩ, ngĩcemania na mũndũ wetagwo Mwaũra-ĩ, nĩ Mwaũra wa Monaco wandeithirie, kĩrĩa kĩbarũa ndĩmũmunyage mbuĩ, nĩ Mwaũra wa Monaco wandeithirie, kĩrĩa kĩbarũa ndĩmũmunyage mbuĩ. Ndamukorire Monaco Kasarani, ahurũkĩte akĩrĩa kanyama ka mbũri, kĩnjĩra nũme kanyama ngĩenũkwo-ĩ, agĩakĩria kamũ ndakoragwo na tũna-ĩ, kĩnjĩra nũme kanyama ngĩenũkwo-ĩ, agĩakĩria kamũ ndakoragwo na tũna-ĩ, nĩ Mwaũra wa Monaco wandeithirie, ngĩe kĩbarũa ndĩmũmunyage mbuĩ, nĩ Mwaũra wa Monaco wandeithirie, ngĩe kĩbarũa ndĩmũmunyage mbuĩ. Ndarĩ na thĩna ũitĩkaga ta mbura-ĩ, ndararagĩra ngaroka gũtindĩra-ĩ, ona kwĩndĩ ndĩcirĩtie ndĩite-ĩ, ngorwo ĩkĩnjĩra wakĩoi wĩna ũrimũ-ĩ, ona kwĩndĩ ndĩcirĩtie ndĩite-ĩ, ngorwo ĩkĩnjĩra wakĩoi wĩna ũrimũ-ĩ, nĩ Mwaũra wa Monaco wandeithirie, JJ. Nyama Choma Mix. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Nyama Choma Mix. Bakinyana, Twambe twĩrute ikara. Tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ na tũgĩkinya Nyĩrĩ, kũrĩa Kiriniro andũ marĩ ngiri nyingĩ mokĩte kuona njanja. Arĩ kĩtondũ nĩkĩ? Mũciĩ wa gwitũ maitũ tũciarĩte andũ aingĩ, Ngai agatũrathima ithuothe tũkoimagara. O mũndũ nĩ arĩ kũrĩa cinagĩra nyoka yake, no ithuothe tũtiganainie inya maitũ, no ithuothe tũtiganainie inya maitũ. Ndũkende timo mũno tũmene maitũ ĩ, atĩ tondũ okaga mbuti ĩiyũrĩte ĩ, ndũgatũgayanie maitũ na majimbo ĩ, twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana, twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana. Twamũkagĩre maitũ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mweri. Ndũkanage kũnjugĩra ngemi maitũ ĩ, rĩrĩa ngũcera njurĩtie igoti cia nde, tigũgũthũra ti niĩ itangĩkenera ĩ, ona niĩ kũinũka mbuti ĩiyũrĩte, ona niĩ kũinũka mbuti ĩiyũrĩte. Ndũkende timo mũno tũmene maitũ ĩ, atĩ tondũ okaga mbuti ĩiyũrĩte ĩ, ndũgatũgayanie maitũ na majimbo ĩ, twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana, twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkana. Simuliza nini nyingi tuliza pori Hadija, unasema ni mayai iko tayari kwa meza, sijachelewa kufika Kayole lazima nije, njũĩ ithuerĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramisi ũrĩa ũngĩ, njũĩ ithuerĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramisi ũrĩa ũngĩ. DJJ. Ndĩrathĩka njamu-inĩ andũ igũthandĩte, njamu ya hingũka switi ngũka maiga maiga, gũtuĩkania mbaĩ basi nĩwe tarĩ ngari nyingĩ, waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio, waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Kaka designer. Salimia PNM sana. Ĩmĩri ĩtatũma nĩ mĩingĩ ngoro igĩrĩire kũraihu, na message mandũmaga cia gũkwĩra nĩ ngwendete, na message motũmaga cia kũnjĩra nĩ ũnyendete. Ũmũthĩ yure kanekie no nginya tũgĩe na gĩathĩ, ũmũthĩ yure kanekie no nginya tũgĩe na gĩathĩ. Ona ũkũnyitĩrĩra oro hau nyambe heane mbeca. Etagwo DJ J254 njĩtagwo Gathuki Mũndũ aka wa Kasungula ũkũ nĩ gwa kameme kau kamũingĩ na pasweri nake no kwĩkĩra no gwĩtutha aretutha arĩa o area no mawĩra maya maitũ ma hapa kule hapa kuku nini nini maũndũ macio mothe. Ah! Autithia rĩngĩ. Safi na mbeca ndĩrenda gũkwekorera gwĩ paybill number ya 735566 narua narua paybill number nĩ 735566 ũkorwo na mbeca ciaku we kĩũmbe narua narua paybill number nĩ 735566 ti ndagĩka 10 ĩkinye thaa 9 reke nyambe ngũhe mbeca tũthonge gũthonga kana atĩa ama vipi? Paybill number nĩ 735566 ĩyo nĩyo ĩna mbia ciaku we, reke ngũnengererie kĩndũ kana atĩa nĩgetha onawe wĩbange ũkorwo wĩna mbeca tũkĩiguana haha rungu rwa ruru ũkorwo he rwĩmbo rwathakĩtwo ĩgũthakwo nĩ rũu ngita nĩ aicece ohurũka kwega no mwaka gakura. Aya mũhotani wa ciringi 350,000 350,000 andũ aya matigarĩte atatũ nũ etagwo atĩa? Ebu tũmũrie tũigue ũrĩa etagwo, tondũ mwena wakwa nĩ ndĩrona etagwo John Maina wa Kamau, tokorwo nĩwe. Paybill number 735566. Hello. John Maina. Yes. Ũhoro waku? Mwega biũ, mwega biũ gathuke, mwega biũ gathuke mũndũ. Koguo nĩ wamenya nĩ niĩ ngwandĩte kwamba gũkũingĩra kaũndũ fulani. Nona rĩtwa rĩa John Maina. He DJ gũkũ bũrũri-inĩ wĩ ngumo mũno ya rege. Aya. Nairobi. Etagwo. Etagwo full stop. Etagwo John Maina. Marĩtwa make ma Gĩkũyũ etagwo John Maina. Aya ni ona ndirĩ ndamenya. Ĩĩ, by the way mwetwo rĩtwa rĩmwe na wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa we wa sound gũkorwo wĩ mũkeni ta niĩ. Ĩĩ niĩ ngorwo ndĩ mũkeni o ũguo rĩ. Nĩ waiguĩka. Ĩĩ niĩ ndĩ mwena wa Kituluni gũkũ Machakos County. Eh. Ĩĩ. Na Maina nĩkĩ areka? Maina nĩkĩ areka Ukambani? Nĩ biacara? Ĩĩ Maina kĩrĩa areka rĩ. Aimĩte gacikundi ga Kamũnjei handũ egũthiaga gũita mahiga rĩu. Ah, oh, ehe. Ĩĩ rĩu ndikiumĩte kũmabokora. Ngai, koguo wĩ handũ rĩu handũ nĩ hĩndĩ ũrabokora mahiga. Ĩĩ nĩ hĩndĩ ndakorwo ndarĩkia rĩu na ndoka ngĩigua rwĩmbo rĩu ngĩgũthikagĩrĩria o kahora ũguo. No mũhaka nguongerere kĩndũ nĩ ũndũ wa kũmenya rĩtwa rĩakwa. Kama kawaida. Na Happy New Year ĩkorwo ĩ njega. We nĩwe mũhotani wa 350 plus 5,000 ciakwa. Ĩĩ, nĩ zako. Ndakwĩra nĩ ciaku. Aya na ndakorwo ndagerio rĩu maita matatũ. Maita matatũ? Ngai wĩna mũnyaka Maina ĩra mwana roria atĩrĩrĩ. Egĩrĩre. Mũndũ ndaringithagia mũrango. Mũndũ ndaringithagia rĩrĩ mũrango ũrĩimĩra. Ahota kũbatara, ahota kũbatara ũgĩcoka. Ĩĩ ndigĩ no ngũmĩcokia ndĩmĩtwarĩte ihenya rĩu. Thank you. Mbeca icio nĩ ciaku. Thank you, thank you. Aya, paybill number ni 735566. Mkuu Karanja thimũ nĩ yake ũrahũrĩra ngĩaria. Mkuu Karanja. Geithĩka mũno kĩa mami. Tagwo Mkuu Karanja no thimũ no thimũ no thimũ. Paybill number nĩ hũthũ mũno nĩ 735566. Ndigĩtie kũhe andũ erĩ reke he mũndũ ũngĩ ũmwe wa 350 ndigie mũndũ ũmwe tu. Ũyũ ũngĩ ũmwe etagwo atĩa? Etagwo Gladys Gachege. Gladys Gachege. Gladys Gachege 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 na Gachege ndamenya kwa baba wao kana ini rĩtwa rĩake no nĩ rĩake nĩ ruo ngagũkĩra rĩa gathuki mũndũ Gladys Gachege nake na mbeca 0799 ĩkarĩka na 859 e mbeca-inĩ 100,000 rĩ nĩ cirathiĩ kwĩũ nau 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 narua narua mũndũ njamberetwo Nathaniel Nathaniel onake mbeca-inĩ Nathaniel onake mbeca-inĩ Nathaniel Karisho Karisho Nathaniel Karisho onake mũthĩ marĩtwa bani mũno mũno. Aya, in the meantime cio nĩ 100,000 100,000 no mũndũ o mũndũ ndigĩtie 200 harĩ andũ erĩ na ndigĩtie 350 harĩ aya angĩ 73 55 66 wĩhĩka hĩka kiuga rĩu kinya thaa kenda tigithĩrĩke ithano rĩ ũkorwo na wĩ mbeca-inĩ. Paybill number nĩ 73 55 66 kĩa mami. Njamuine andũ ngarigũthanĩte njamu ya igũka switi ngũkamaiga mahiga gũtuĩkania mbarĩ pasi nĩwe tarĩ ngari nyingĩ waigua oni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio waigua oni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio. Tiga gũthaka rũngĩ we na etagwo Kĩmani wa Turakwo Ũyũ nake etagwo DJ J254 ũracihutia gũcihutia nĩ gũcũna thani gũcũna thani ndĩrakwĩra kũrwo DJ yeah? Aya kwĩna mũndũ wĩna birthday ũmũthĩ kĩa mami Ũrĩkũ? Oi, twana twa Januari. Oh, haya. Twana twa Januari. Kwĩna twana twaciarirwo Januari ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twakorwo twĩ tũkenge. Gatarĩ ũndũ kangĩamenyire nginya gagĩkinya. Ta imagine rĩu ũmũthĩ tũkorwo mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgima biũ na ndendete andũ ao ndarehaga ciari gĩtĩo na aririkane mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo acikire atĩa aciarirwo akũngũagĩrwo no twana twa no twana tũmwe twa Januari gũkũ Kameme nũ Bebe nĩ bebe wa Januari na bebe nĩ ya Januari hey bebe baby top mũthoni wa Kĩrumba may you grow and glow eh ni sisi you grow and glow eh wega biũ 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 no thira mbere na kũrathimwo nĩ Ngai nĩ kũnyitĩrĩra mũthoni wa Kĩrumba akona gati makona gatonye nĩ kuona ndona gatonye nake group yake wĩra happy birthday eh glad glow rĩu ĩ we na ũrĩa mekaga nake ĩ no 73 75 66 gicokereria ri nguka gukuhe mbeca ona paybill namba ĩno 73 55 66 wona kiugo sauti poa ngojee pesa account nĩ mwĩkĩre Kameme amount wĩkĩre igana weterere mbeca icio ingĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraya paybill namba nĩ 73 55 66 nĩ thaa 9 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa ĩgũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke NIBS Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology nĩyo ACT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi wena railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Mara igua Kameme hau mũkinyĩire andũ a nyũmba itũ. Aingĩra ngari-inĩ kameme, andũ me mũgũnda kameme, na mũhurũkĩte kameme, maũndũ mothe no kameme. Jumamothi mitambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Wara nyama choma. Thaa 8 nginya thaa 11, mathaa 3 ma nyama choma mix. Cuka tukinyũkanagia nawe ikinya gwa ikinya muci tũtekũbaci tũgatigĩrĩra rwĩmbo rwaingĩra nginya o harĩa ho. Kĩgonyi nĩ gatuke mũndũ aka wa Kasungula. Cuka nake DJ agakũihũrĩra kĩ nyama choma mix. Aciari akwa nĩ ndakinya, nĩ mũthenya wa Saturday thaa 8 nginya thaa 11. Kaboom! Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. Mũciari, ndũkoretwo na ngucanio na mwanake kana mũirĩtu waku tondũ ndarĩ ahota gũtua itua ũrĩa endaga na mũtũrĩre wake na nĩ arĩkirie kĩrathi kĩa form 4. Hihi ta mũciari nĩ ũkoretwo ũrigĩtwo ũrĩa ũgwĩka tondũ mwanake kana mũirĩtu waku kuma arĩkia cukuru mũkoretwo mũhutatanĩire na ndũĩ ũgwĩka atĩa. Nibs Technical College tũrĩ na anja ya ciũria ici nditũ we mũciari ũkoretwo ũkĩũrio. Tũrĩ na experienced career advisors arĩa megũteithĩrĩria mũrutwo ta ũyũ kwĩmenya na kũmenya career ĩrĩa ĩmwagĩrĩire makĩria. Gũkũ Nibs Technical College tũrĩ na kothi cia certificate na diploma ta journalism and media studies, fashion and interior design, information communication technology nĩyo ICT, computer engineering na international computer digital literacy. Workshops citũ nĩ cia kĩrĩu na irĩ na facilities cia kũigana, na tũrĩ na technicians marĩ na experience nene, na no tũrĩ na TV and radio studios irĩ na facilities iria igũteithĩrĩria mũrutwo kũgĩa na skills iria irabatarania thĩinĩ wa media in January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Biashara ĩno nĩ yaku biũ. Haha nĩho ũkũhotana kĩbiacara harĩ ciringi 50 kana makĩria iria ũrĩamũkagĩra kana transaction o yothe kũhĩtũkĩra app ya biacara. Wĩna mweke wa gũtuĩka mũhotani wa mbeca baribari o mũthenya kana ũkorwo ũmwe wa mũhotani wa tuktuk 16 o kiumia. Na to ũguo tu, kwĩna Isuzu D-Max pickup 8 iria ihotanagwo o mweri kana wĩkore nĩwe ũmwe wa ahotani a grand draw ya rori 8 cia Fuso. Nĩ njũĩ ũreyũria ũgwĩka atĩa. Download M-Pesa app business okorwo ũrahũthĩra business till kana ũhihinye star 334 hash okorwo ũrahũthĩra pochi ya biashara, ndũgatigwo thutha. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Mane's completely free. Kĩhĩtahĩtano kĩa Africa Cup of Nations kĩrĩ haha, arũme magĩthima na icoka kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Jumatatũ Senegal mathake na Zimbabwe, huku nakuo Morocco makomoranie na Ghana. Jumanne Nigeria mang'ethanĩre na the Pharaohs ya Egypt. Jumatano Equatorial Guinea mathake na Ivory Coast. Friday Gabon monane na Ghana, naguo Sunday Algeria manone na Equatorial Guinea. Mechi ciothe 52 igũkorwo live and in HD thĩinĩ wa StarTimes Sports Channels. Wĩgwatĩre StarTimes kana ũrĩhĩre package yaku ũmũthĩ wĩyonere ngucanio cia AFCON 2021. Don't miss out. Star Times, the home of the 2021 Africa Cup of Nations. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kia Njogu Mathira Nyeri, Kia Njogu Tendero Kiambu, ceceni no ĩmwe, Kameme kayũ ka mũingĩ. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest Chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Mũciari to gũkorwo nĩ hĩndĩ ũrethera mwana waku college njega agĩthoma aume na ũmenyo agĩteithĩka naguo, kana hihi wĩ mũrutwo ũretha college njega atĩ ũkĩrĩkia kothi yaku wĩna ũmenyo mũiganu wa kũiga wĩra waku kana kwandĩkwo. College njega nĩ ĩrĩa ĩna mũthingi mũrũmu wa ũkristiano, college ĩna arutani qualified na experience, na college ĩkĩrĩire mũno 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 kothi cia practicals. College nĩ His Grace Technical Institute. Ũkawĩyandĩkithia ũmũthĩ His Grace Technical Institute Kiambu Town, kũng'ethanĩra na Posta thutha wa KK Towers. His Grace Technical Institute nĩ college ĩna mũthingi mwega mũno wa ũkristiano na ĩ kũndũ kũmwe na kanitha wa CFF Kiambu Town. His Grace Technical Institute nĩ mathomithagia diploma na certificate harĩ kothi ta hairdressing and beauty therapy, video production, computer courses na short courses ingĩ nyingĩ. His Grace Technical Institute nĩ college ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩna arimũ qualified na bithi yao nĩ hũthũ. Ũkawĩyandĩkithia ihinda rĩrĩ mena intake ya January. Ũhoro makĩria hũra 0713 773 241 kana 0798 004 774. Email nĩ info@hisgrace.co.ke kana wĩingĩre rũrenda-inĩ www.hisgrace.co.ke. Irĩma-inĩ karĩera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani na ithua cio kangĩma gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrurĩ karurumo wa njerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no Kameme kayũ ka mũingĩ. Asante sana. Ũguo kariera kahorerete ona gũtuĩka nĩ obithi ndaimanja we wa DSM Place Kijabe Street harĩa tũkoragwo ndona corridor inacuthuria corridor ndona kwĩna nĩ corridor kana nĩ ĩno ti corridor ĩrĩa ĩtagwo atĩa, balcony one ũguo hau ũguo balcony nĩ balcony na Gĩkũyũ nĩ kĩ ndona rio gũkũ nĩ kũraura Nairobi nĩ kũraura haha tũrĩ nĩ kũraura specific reke nĩ kuga Nairobi ugaga nĩ kũraura nzima mani ũgakorwo rũkũngũ rĩ ũkauga nĩ kũraura ũgĩambata Karen rũkũngũ rĩ ũgĩcoka ningĩ mbura ũthĩrũ rĩ anyway gũkũ haha tũrĩ Kijabe Street nĩ gũkuraga hĩndĩ ĩyo nyuma nja ndagĩka ta 20 thiru. Hi, by the meantime Bill number 73 55 66. Welcome aboard. Ithaa rĩa kerĩ rĩa nyĩmbo cia tu mũthũngũtho kisasa twĩna DJ J254 njĩtagwo Gathuki Mundu aka wa Kasungula. Happy New Year. No mwerũ mwaka nĩ mweri 15 no mwaka no mwerũ na nĩkĩo ndĩrakũria harĩa hothe ũrĩ nayo ũkaigua ũkenete maũndũ maku makorwo magĩrĩire kwagĩrĩra. Kũrĩ nĩ atĩ ndĩna mbeca ndĩrakũne 350 ithaa rĩu rĩathira na ndinakorwo ndanengera mũhotani wakwa ndihota gũkorwo ndanengera mũhotani wakwa wa mũico wa ciringi 200 o mũndũ o mũndũ na ciringi 350 harĩ aya angĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda ngũnengereria ũhe time na ũnjĩtĩkĩrie narua narua ngũnengereria ici ingĩ narua narua. Paybill number nĩ 75 sorry, ni 73 55 66. Paybill number ni 73 55 66. Niona ati sauti poa. Mimi nikupe pesa sasa. Nikeje kedru. Paybill number 73 55 66 account ni mwikire Kameme amount wikire kigo wikire ciringi igana rimwe weterere 350 no muhotani wakwa mwisho itharu rĩathira. Etagwo Alice. Kariuki wa Kĩrũtani-inĩ tondũ etagwo Alice. Ĩinagwo atĩrĩrĩ. Alice ndagũte baba njĩrire ndakandugĩra maitũ witũ akiuga atĩ ndakangũrĩra ũngĩ ũyũ mũbarano gathuki ndũigana rũracio tũrambacara nginya ũkaigua no ũndũke Alice gũtũrambacara nginya ũkaigua no ũndũke Alice mwendwa njokerera. Aya, paybill number 73 55 66 ndahe Alice mbeca. Alice, Alice. Ewo i mwendwa Alice, Alice mwendwa ĩ hihi nĩ ũraigua mwendwa Alice thĩna wa kĩrũrĩria gĩtango. Alice wĩ mwega? Ndĩ mwega tirĩ na ũru. Pole sana. Rwĩmbo rũu ndaina rĩ nĩ rwa Kariũki wa Kĩarũtara rwĩtagwo Alice na rũngĩ rwĩtagwo Alice bado. Rĩu niĩ rĩ Alice rĩ ndiĩtagwo Alice, njetagwo Gathuki mũndũ kuma gwa Kameme kau ka mũingĩ. Ndĩraria na Nyakĩo. Ithaa rĩu rĩathira rĩa thaa kenda rĩa thaa inyanya gũthiĩ thaa kenda rĩ nĩ ngwenda kũrore thimũ yaku kana nĩwonete kĩndũ gũkũ nĩ gwa Kameme nĩgetha tũ confirm kwaragania kwaragania. Ĩ, rora message ciaku. Eh? Nĩwona? Nĩ ndona. Wona kĩ? Ndona 150. Arabu Nengia 150. cio nĩ 300,000 wonorie 70,000 ĩ ũkorwo nĩgetha ithaa rĩrĩ ũkĩhota wakinya thaa thita ũtũmĩrwo ngiri magana icio ingĩ nĩgetha cikinye 350,000. Okay. Ĩ, na wicĩre andũ erĩ happy new year mwaka ũyũ. Okay, ngwenda kũicĩra mamu witũ. Aha. Na baba witũ. Aha. Marĩ kũrĩa Gatitũ. Aha. Na ũtindie wega na mwaka mwerũ ũkorwo wĩ mwega na irathimo. Thank you mũno na inyuĩ mũrathi. Asante sana. Thank you Alice Nyakĩo. Cio nĩwe mũhotani kwa mũico wa 350,000. Aya angĩ nao ahotani a 100,000. Ũmwe etagwo atĩa? Ũmwe etagwo Julius Inyoro. Ũyũ ũngĩ nake 0792 ĩkarĩkana 392. Ũyũ ũngĩ nake etagwo atĩa? Etagwo oh Grace Grace Wangari. Grace Wangari 0752 ĩkarĩkana 52 onake mbeca-inĩ. Ngĩcoka ithaa rĩrĩ kama kawaida yakoragwo ithaa rĩrĩa mbeca na nĩ mbeca ciaku we kĩũmbe kwĩrora gwĩ paybill number ya 73 55 66. Ithaa rĩrĩ rĩ niko na pesa na pesa ni yako. Paybill number ni 73 55 66 account name ĩkĩra Kameme amount wĩandĩkithĩrie ithaa rĩrĩ andũ ana sorry andũ atano nĩ andũ atano nyandĩkirwo pole nĩ andũ atano ithaa rĩa mũico nĩguo andũ ana ithaa rĩrĩ nĩrĩo thaa kenda ĩ thaa kenda ithaa rĩrĩ rĩ andũ ana sorry andũ atano o mũndũ 370,000 andũ aya angĩ atano o mũndũ 120,000 andũ atano 120,000 ĩyo nĩ nduthi ng'a andũ atano o mũndũ nduthi kana wĩra wakwa ona nĩ ona kwendia mũtumba maũndũ macio mothe. Aya ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ 400,000 no ithaa rĩrĩ jackpot ithaa rĩrĩ andũ atano 370,000 370,000 wetereire kĩ? Paybill number 73 55 66. Taigua Mũgũga wa Gatonye Kiambu Kĩhenjo Matibei Gathuke mũndũ Nyĩrĩ Hianyũ Kĩna Ngobu mũtambo no ũmwe Kameme kayũ ka mũingĩ. Gazeti ya PD nĩyo People Daily, eh? Gazeti ya PD nĩyo People Daily. Ririkana atĩ nĩ yũkĩte we gũkorwo gatheti rĩ gũteithĩrĩria we harĩa hothe tondũ ndũrabatara kuma download kana data ndũrabatara ona kĩ bata no kũhihinya star 550 star 4 hash ĩyo thĩinĩ wa Safaricom yaku harĩa laini wahihinya star 550 star 4 hash kana ũgakorikana Safaricom ũngĩhihinya star 550 star 4 hash wĩna ngathĩti ĩno ũgathoma ngathĩti yaku ya People Daily ĩrĩa wendete star 550 star 4 hash nĩ thaa kenda na ndagĩka 23 ngĩcokereria ndĩroka gũkũhe mbeca. Mathaa ũkamenyithio nĩ thukuru wa ũtereba wa gĩkĩro kĩa igũrũ Peters Driving School and Computer College. Angukia Smart DL mwaka mpya promotion ũraheo 30% discount. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre kothi ya kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. Ũka Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera stage, Gong hakuhĩ na Cobank, Kitengela, Gĩthũngũri, Limuru wa Marema Building, Juja, Engineer, Kabati na kũngĩ kũingĩ. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra star 483 star 4 hash. Ũrũmĩrĩre makinya kwĩgwatĩra ofa ga kiugo angukia ũtũme kwĩ 40855 short code ĩtarĩ na marĩhi. Thimũ nĩ 0721 328383 0705 050504. WhatsApp message kwĩ 0721 328383. Share rũrenda-inĩ rwitũ www.petasdrivingschool.co.ke. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩtagwo Michael Macharia na rĩtwa rĩngĩ njũĩkaine ta Macharia wa ngũkũ. Niĩ ndeithagia na kwendia ngũkũ. Reke tuge internet niĩ nĩ ĩndeithĩtie na njĩra nene na ya mwanya mũno tondũ YouTube nĩkuo ndamenyire ũhoro wa ũrĩithia wa ngũkũ, nĩkuo thiaga ngathoma maũndũ matiganĩte megiĩ ũreri wa ngũkũ, na gwakinya nĩ ngũkũ ici ciakũra, gwakinya nĩ gũciendia, thiaga kũrĩa social media ngapost, ngekĩra status na ngapost ngũkũ ciakwa kũrĩa mwena wa Facebook, na hau nĩho nyonaga makastoma aingĩ mũno. Na rĩu no njuge internet nĩ ĩndeithĩtie na njĩra nene mũno. Koguo ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ mwerekeo nĩ internet, tondũ rĩu wĩna internet wathiĩ YouTube nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthomithio maũndũ maingĩ mũno ona marĩa we ũtoĩ. Ora star 544 hash ũgũre 1 GB na ciringi 20 ĩrĩa ĩraikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Peters Driving School and Computer College makureheire Angukia Smart DL mwaka mpya promotion uraheo 30% discount ushoke umagario na unique skills cia defensive driving, vehicle maintenance, customer care na road safety skills. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre kothi ya kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. Kwĩgwatĩra ofa ga kiugo Angukia ũtũme kwĩ 40855 short code ĩtarĩ na marĩhi. Ũhoro makĩria arahoka na Gatonya wa Mbugua men na Muthee Kiengei mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ambĩrĩria mwaka mwerũ na ũhotani mũnene thĩinĩ wa Lotto Mega Boost. O mũthenya no wĩhotanĩre boost ya 100,000 shillings nginya 1 million shillings. O mũthenya kwĩna makĩria ma ahotani 200 guaranteed thĩinĩ wa Lotto. Ndũgatigwo na thutha, nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Jiboost ujijenge na Lotto. No ũndũ mũhũthũ, ingĩra M-Pesa-inĩ yaku wĩkĩre paybill number 777,000, account name wĩkĩre Kameme, amount wĩkĩre kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000. Wĩhotanĩre na wĩhũre boost na Lotto. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Jordan College of Technology Thika. Wĩ mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4 nĩ ũretha handũ mwana waku agĩthomera kothi cia craft certificate kana diploma, mũrehe Jordan College of Technology Thika. Mena kothi makĩria ma 80 cia diploma na certificate iria ciandĩkithĩtio na ikahĩtũkio nĩ thirikari. Jordan College of Technology Thika mena kothi ta health records, library and information sciences, plumbing and pipe fitting, clearing and forwarding, music production, records and archives management, cyber security, criminal justice, laundry and dry cleaning, journalism, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, hairdressing and beauty neo-cosmetology, catering and hotel management, computer applications and international computer driving license ICDL, printing technology, applied biology, Analytical Chemistry, Wildlife Management, Sign Language, Baking Technology na oho mena kothi cia driving na ingĩ nyingĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 13, Jordan College of Technology Thika nĩ mathomithĩtie makĩria ma arutwo 40,000 makagraduate na makona mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nĩ tũheanaga accommodation na college buses nĩ ũndũ wa academic tours na nĩ twethagĩra arutwo aitũ attachments. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka wabici citũ Thika main campus, Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, kũng'ethera Safaricom customer care. No ũhũre thimũ, o SMS kana o WhatsApp rĩtwa rĩaku, kothi ũrĩa ũrenda na grade yaku ya KCSE kũrĩ 0722 916 072 kana 0723 111 999, na ningĩ no wĩyandĩkithie kũgerera rũrenda rwa www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology Thika. The leading technical, business, and hospitality training institution in Kenya. Natembea barabarani fresh and clean, nanukia mimi niko sawa, na pale pale mtaani ngozi ni laini, ninajua niko sawa sawa. She Express Visawa Sour. Enjoy the new Sour Red with a brilliant fragrance of strawberry. Sour leaves you feeling fresh for longer. Yote ni sawa, ukiona sawa sawa. Nawa mikono bana shawa na sawa. She Express Visawa Sour. Atiriri, we niwe ndĩraria nawe. Anyway, reke ngũrie, ĩno ĩ no wĩhotanĩre 4,000, 10,000 ona kana 200,000 thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte. Katarĩ ũndũ mũhũthũ. Tũma ciringi 20 kũrĩ paybill 299555 na wĩkĩre namba 5 cia mũnyaka na wahota gũtuĩka mũhotani. Ta igua ndeto kwagĩra, waga kũhotana rĩ, ũgwĩkĩrwo ndũrũ-inĩ ciothe cia mũthenya wa ũmũthĩ nginya thaa 6 cia ũtukũ, kũrĩa ũngĩhotanĩra nginyagia maita 100 ma kĩrĩa ũkũigĩrĩire. Namba ciaku ciahanana. Super 5 nĩ hetũkie nĩ BCLB na license number nĩ 0000357. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake, na gũthaka no gũtuĩke kamenyeri. Thaka na mũbango. Kwaria na Super 5, hũra thimũ namba 0800 720 356. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Hihi ndaririkana mũthenya itinga rĩakwa rĩakwamĩte we ta icio horirwo cati igĩkũnjwo tũkĩrĩtindĩka tũkĩrĩtindĩka nginya rĩgĩkwamũka. O handũ ndathiĩ ndaheagwo anja ĩmwe, tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau hau andũ a KCB magĩũka, tũkĩerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengio mũno mũno inyuĩ KCB, patina wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku, ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Ĩhĩtũkĩtio na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Asante sana. Okono gwa kamera kamwe gitwe na DJ J254 njĩtagwo Gathuki Mũndũ aka wa Kasungula na tabarĩra nĩ ya Nyama Choma Mix nginya ũrĩa twĩthiĩ ũguo thaa 11, but in the meantime mbeca ndĩrĩ nacio gerera gwĩ paybill number ya 7355 66, paybill number ya 7355 66. Na ngeithĩrio engineer ũkakũhe karũgano, ngeithĩrio engineer Zakaria Njoroge wa kũrĩa mwena wa Thome Estate harĩa ikũrĩa Zimamani. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Zakaria, Mr Zakari, engineer Zakari Njoroge, nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno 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 mũno, na to mũrata wakwa, nĩ ũmwe wa he kĩga gĩakwa njiguaga biũ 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 nĩ andeithĩrĩirie nakĩo kĩhana tarĩ rũbaru. Mũthuri ũyũ rĩ ũmũthĩ nĩ angenia mũno ngiuma ndanyĩrĩ mathiko ira nĩ ithuĩ acio o kũrĩa kwa mĩraa ĩ macũũ maya maitũ o ithuĩ acio no ndũnakĩrĩa ona nyuki aca ndingĩtĩkĩra ndatiganire nayo rĩu rĩ ngĩũka tondũ tũgũkaga kahora kahora ndamũhũrĩra thimũ anjũria atĩrĩrĩ anjĩra nĩ hĩndĩ nyumĩte nĩ hĩndĩ ndĩ na nyuki na nĩ ngũcererwo ĩ ndĩraingĩra thaa inya studio rĩu gũkinya haha kuma haha tũrĩ rĩ nĩ handũ nĩ hĩndĩ twaimĩra na nyuki bara ĩrĩa rĩu ĩkoragwo yumĩte na nyuki nĩgetha ũnyite Nairobi Nyeri Highway junction hau T junction ĩyo ndamwĩra twĩ handũ hetagwo Marũa anjĩra hau hetagwo Marũa no wahamenya na niĩ ndagĩthomagĩra Nyeri koguo ndĩho niĩ nĩ ngĩũĩ mĩaka ĩyo ĩna ndathomire ona nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ Engineer Zachary Njoroge anyongerera ũgĩ na niĩ nyendete andũ arĩa manyongagĩrĩra ũgĩ mũno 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 Engineer Zachary Njoroge enjaga boreholes na maũndũ ta mau ma maĩ ndirana maĩ mũno mũno rĩu ũmũthĩ rĩ anjĩra ĩ nĩwamenya mũriũ anjĩtaga mũriũ nĩwamenya mũriũ my big brother my brother we my big brother tondũ wakona nĩ baba wa kabura anjũria atĩrĩrĩ nĩ wĩhakire gĩtũmire hau hetwo Marũa ndamwĩra aca anjĩra atĩrĩrĩ handũ hau he history hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ kwarũagwo mau mau rĩ hau he ngui ciarĩ trained ngui ciokaga ikanengerwo marũa nĩ mũgĩkũyũ agatwara kũrĩa Mount Kenya iteng'erete rĩu ona mbarĩ ya Nyakerũ maciona rĩ matioragia ngui no nĩ ndũme marũa ĩno yagĩraga marũa ha marũa ĩgatwarana kũrĩa gĩthaka-inĩ kĩa Mount Kenya baba asante sana ĩyo nĩ information ona nĩ ũroĩ ũguo ndiroi wewe igua hanyu hagĩtwo ũndũ ndacoka ndagera gathuki mũndũ primary ndona ĩno ndona ĩno ĩno gathuki mũndũ primary andũ marigwo haiya ona kabura jure kanjũria atĩrĩrĩ ngai gathuki mũndũ primary ngai na wĩ gathuki mũndũ na ngĩũra harĩa gathuki mũndũ oimire rĩtwa Nyĩrĩ hau nĩho harĩ harĩ na gathuki ĩĩ nĩho harĩ kahanaga mũndũ kahana mũndũ mũndũ auma kũrĩa akona akora aya kengũhe mbeca tigana DJ J254 ndonagio rimũ ũkangonie ndaima nja mbura ĩrĩa yurĩte nja nĩwona mbura ndakiurĩrwo ona nĩngwenda kũria mama kana nĩ kũraura kana nĩ mburu nĩ kũraura mbura ĩrĩa yurĩte nja kwĩna mbura reke ngwĩre hĩ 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 mbura nene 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 tũinaga atĩrĩ nĩkĩo gĩatũma ngwĩre ndona mbura ĩyo mbura ura ura ĩ tũrĩe makũngũkũngũkũ na gũtirĩ kĩndũ kĩ ndũgũ ta gĩkwa na mũkũngũgũ kana kana na koguo nĩ kuga mũkũngũgũ ndũngĩkora hatarĩ kĩgwa wanjũria ũguo rĩngĩ wanjũria ũguo rĩngĩ tũmanwo ta mũthenya na ũtukũ kana ngica kana tũtambũkanwo ta bara na reri Paybill number nĩ 73 55 66 ndarĩrĩ ndakwa ndĩrahe andũ erĩ oro mũndũ ngiri andũ atano oro mũndũ ngiri magana matatũ ngwamba kũhe andũ atatũ andũ ana mara hiyo hiyo andũ ana mara hiyo hiyo Paybill number ragĩthirio Joseph Gashanja ohana atia awa gĩtheka kĩa mami asante sana brother Joseph Gashanja nake nĩ contractor wa maũndũ mo ũkĩenda jeshi ta ici ngũthi ngũthi no geithie gũithanie ng'amba ng'amba nĩ warĩkirie awa abita wa ngũingwa geithĩkĩra Savia Kinyanjui na Kamau Kagaa jeshi yothe na mageithĩke othe ana mũndũ ũranjũria gathuki mũndũ na niĩ ndĩ wa kwanyu kagũndũ-inĩ mĩeri ĩna ndũrĩte thaka ko taheaga andũ a kwanyu mbeca nĩheanaga no mũnyaka wa mũndũ by the way mamu thengio thengio mũno mũno na mbarĩ itũ yothe ya cũcũ wa Igumo poleni tondũ tũtigĩtwo nĩ guka witũ mũthenya wa gũkĩa kwa ũmũthĩ Igumo Saif Kamau tujikaze bro tũtigĩtwo nĩ guka witũ tujikaze sisi wote mbarĩ yothe ya Waigumo othe a cũcũ wa Igumo ithuothe twĩyũmĩrĩrie. In the meantime, pay bill number 73 55 66 nĩ ũrenda gũkũhe mbeca tatiga igue ngĩkũhũrĩra thimũ nĩ ige wega ndambia na mũndũ wĩtagwo Ezekiel netwo Ezekiel ta Ezekiel Kuria mũrata wakwa ũyũ etagwo Wanderi tiwe Kush no Wanderi Ezekiel Wanderi Ezekiel Wanderi pay bill number 73 55 66 ĩyo nĩyo pay bill number ĩrakũhe 370 ithaa rĩrĩ rĩa mbere Ezekiel Wanderi nĩwe mũhotani wa ciringi Ezekiel Wanderi Happy New Year. Happy New Year too. Ũrĩ okuo mũndũ wakwa Niĩ ndĩrĩ okuo wĩ mwena ũrĩkũ kĩa mami wa bũrũri wa Kenya ĩ na gũkũ ũguo mwena wa Gĩthii one nĩ ũkũhota kũnjĩra wega nĩ kũraura nĩ kuru ĩ gũtiraura thaa ici okay na gũkũ Nairobi mbura ĩrĩa ĩkuo nene mũno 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 mũtigoke Nairobi ĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Wanderi Wanderi Nĩ ndĩrakũigua. Nĩkĩ tũgiario na thimũ ya Nderi ndĩrakũhũra thimũ ya ndĩrenda kwaria wa Nderi. Nĩ ndĩraigua nĩ ndaigua nĩ gathukĩ mũndũ. No mũhaka nguongerere 5,000. Rĩu ithaa rĩrĩ rĩ. Nĩ wakorwo waikia paybill na pesa kwĩ paybill number. Ĩĩ gwĩ 735566. No mũhaka nguongerere 5,000 nĩ kũmenya. Ndĩrakũhe ciringi 370,000. Ĩĩ. Na 5,000 on top. Ngagĩkena mũno. Thank you mũno mũno mũno. Ah, tindia thaa amba ũgeithia andũ erĩ kwanja we nĩ wamenya geithia andũ erĩ no magaicire happy new year. Ndĩrageithia kanda ĩtagwo Samido kuma mwena wa Mũrang'a. Ĩĩ Samido nĩ ageithĩka. Ĩĩ na kanda ĩngĩ ĩtagwo Kariga. Na Kariga Samido maingĩhire ĩ na Kariga. Ĩĩ na Kariga kuma mwena wa Mũrang'a onake. Happy new year, happy new year Ezekiel Wanderi. No thereme. Ũrorĩma gũkumia thengio na kũrũagĩra. Asanta, paybill number ni 73 55 66. We tũra ugaga no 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 itherũ. Ta rĩu ũyũ ũngĩ nake etagwo Filemona. Filemona. Sika simu nikupe pesa bwana. Kamata simu nikupe pesa. Wakisema pesa onge. Nani Filomena? Yes. Mwendo wa Filemona. Filo nĩ kũrĩ rwĩmbo rwĩtagwo Filomena. Ehe. Gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ. Ehe. Ũreciria njĩtagwo atĩa? Eh, we ndĩraigua nĩ gathike mũndũ. Tondũ ndũnangũithia rĩ. 10,000 on top pa ahiki mwendwo gũkĩra arũme 10,000 pa. Tiga itherũ. On top. Amborora message ciaku. Ehe. Rora message ciaku. Reke ndore. Rora rora. Ehe. Ngai gathuke mũndũ. Kĩa mami. Ũguo ndona nĩguo. Mbeca cigana? 150,000. Ĩno ĩngĩ ta rora. Eh? Niĩ ndĩ nacio ciarĩ rora ĩyo ĩngĩ. Ah, tiga itherũ nawe gathuke mũndũ. I am not joking. 150 rĩngĩ. 300,000 nĩ ciaku ũcoke ũrutarute wĩkĩrĩrwo 70,000 ũtukũ tondũ M-Pesa ĩkuaga 300. Nĩ ngũcoka nguongerere 10 nĩ ũndũ wa kũmenya. Kĩanjaria na sauti poa wega. Asante. Ũtindie thayũ na ũthereme biũ. Ũthereme biũ. Thank you mũno rathimwo. Amen. Asante. Cio nĩ irathimo. Ĩ wamenya ndaigire wamenya ndĩraigua ndahũra uge gathuke mũndũ. Icio nĩ mbia. Nĩkĩ? Ũcio ndanakũgũithia. Ĩ? Ũcio ndanakũgũithia. Ndanakũgũithia. We, njĩrĩgĩte kũria mũndũ njĩtagwo atĩa? Mũndũ ndaikĩhĩa na ciahĩa gakira ũrĩa rĩu ndegwetaga na itherũ tarĩ itherũ. Ngwetereire ũmwe nĩ akũgũithia. We maheni. Aikarĩte haha gũikarĩire. Ndagwĩte. Na ithuĩ ndũkahenania ndĩrania. Atĩ ũngĩka atĩa? Ĩ ndĩmwĩra nĩ maheni. Atanagĩkũgũithia ũgĩikarĩire o gĩtĩ. Ndũkahenania ndĩho. Arangĩthĩrio kabũ na ciro wa digital tigĩrĩke mũno nyarari icio. In the meantime, no iguire man Saimo. Ah, no iguire kat ĩno wa Kĩrumba kana marĩ wa Kĩrumba na nĩ ĩno ĩrarĩ extended kana nĩ ĩno wa Kĩrumba na Man Saimo. Ĩyo Kĩrumba na Man Saimo. No iguire Man Hĩndĩ ya Saimo. Christmas. No iguire Man Saimo akĩingĩrĩra ciro digital. Augire Amũingĩrĩire Ngai. Saimo ndarĩ guoya. Orĩrie ciro no kũmũthitanga rĩu tũngĩrĩ njera harĩa nguona mbeca ciakwa nĩ igũthirĩra rĩ njĩra igoti nĩ ndamuohera. Gũtirĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mathabarĩ-inĩ. Ũngĩiguire na ndiũĩtie baba ũrũkĩrĩa gacirwo andĩkwo kĩngĩrwo wa Kĩrumba na nĩ kĩhiki kĩũru kĩgũchocha gĩachochaga ching macaima gaikia kaũndũ ciũka ngũteithia kũmathitanga. Haya, paybill number ya 73 55 66 ĩracoka rwĩmbo-inĩ ndagĩka citigarĩte ndagĩka 42 hotania ciorĩ na mũndũ ciringi 100,000 ndĩrenda he mũndũ ũngĩ andũ angĩ atatũ o mũndũ 120,000 o mũndũ 120,000 na ihenya njĩtĩkĩria. Haya, haya na mũndũ wĩtagwo atĩa? Iko mtu naitwa nani hapa? Etagwo Mungai, etagwo Josephat Mungai. Etwo ta Mungai wa Teka kũrĩa mwena wa kwambĩra. Baba itho wa Ndung'u champion Ndung'u itũ mũthira mbere na kwĩyũmĩrĩra ndĩraigua kahurũkio Tuesday na twĩ hamwe mũno mũno mwena wa Ngarariga. Nĩ ũkũnjĩra biũ na mũnjĩre maũndũ macio mothe nĩ mamenye nĩgetha ndĩmũtangathĩre to mũrata wakwa mũno thaka nake pool. No nĩ champion ya pool Kiambu County ĩmwe ya iria ngũthi kũrĩa kwambĩra Limuru na ũgeithanie gwa ũgeithanie kũu guothe ũgeithie Joseph Ngesho Peter Ngugi Kago Mzee ũgeithie Joseph Hamisi ageithĩke Mwangi Achea acio othe mageithie mũno Mungai witũ na Ndung'u witũ tũrũmĩrĩriai. Haya na kama hotani wa keru wa ciringi 100,000 etagwo Joseph Kongo onake mbeca-inĩ. Ũyũ ũngĩ nake mũirĩtu wa 120,000 mũtumia etagwo atia, etagwo Nancy Mugure. Pesa ipo. Paybill number ni 73 55 66. Ĩkĩhera ndagĩka 55 ndĩroka gũkũnengera mbeca ingĩ. Ĩkĩhera ndagĩka 55 ndoka gũkũnengera mbeca ingĩ ciringi 370. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. I'm feeling super, yeah, super. I'm feeling super, yeah, super, yeah, yeah, yeah. Asante sana. We are feeling super na nĩ ũndũ wake. We are feeling, I am feeling you, I am feeling, I'm feeling super. Ah. Yeah, super. I'm feeling super, yeah, super, yeah, yeah, yeah. Nĩcokete na mũrurumo mwerũ biũ ndagĩka 10 ndagĩka 10 igĩthira wakorwo wĩna mbeca ciaku we kĩũmbe. Nĩ super super 5 ciringi ngiri magana nginya mirioni 10 kũringana na ũrĩa ũkũigĩra. Harathiĩ atĩa? Wathiĩ harĩa M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill number ũgekĩra 2 99 555 2 99 555 thutha wa ndagĩka 10 o ciringi iria okorwo namba ciaku ithano nĩ ciahanana ũkahũrwo maita na ngiri 10 okorwo kũigĩrĩire mbaci ngiri rĩ ũhũrwo na ngiri 10 rĩ githĩ ti mirioni 10 ndũhĩkahĩke. Thiĩ harĩa M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill number ũrekĩra 2 99 555 atũrekĩra kĩ 2 99 555 wekĩra 2 99 555 wakorwo wetereire gũkorwo wĩ mũhotani na ũkaigua maũndũ maku mothe ũrafeel meke me super. Account name ĩkĩra namba ciaku ithano cia mũnyaka ongerera kiugo kameme ũcoke nawe wona warĩkia ũguo rĩ harĩa ha mount ĩkĩra 20 nginya 1000 eterera ndagĩka 10 igĩũka ũkorwo ũgĩka atĩa wĩigue wĩkĩ. Yeah, super. I'm feeling super. Yeah, yeah, yeah. Super, yeah, yeah, yeah. Andũ mothe mũno mũno thiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku oro rĩu harĩa M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill number wĩkĩre 2 99 555 ĩkĩra paybill number ya 2 99 555 account name ndirikana tũrekĩra rĩtwa ũrekĩra kiugo kameme na namba ciaku ithano cia mũnyaka hau mbere. Ndũgĩkĩre ciringi ndũgĩkĩre 20 nginya 1000 harĩa ha mount weterere gũkorwo ndagĩka 10 igĩthira maũndũ maku mekĩ ũrafeel wĩ super. Thaa ici nĩ thaa 10 ĩtigĩte ndagĩka 15. Ayũri ndũhingũrĩre woi na nĩguo ngurire. Gwakinya mũthenya wa Sunday tũkũnengagĩrĩria mwago wa ciagatene zilizopendwa haha ikinyanĩria merĩ na kuna cama wa rwĩmbo rwa mũgĩkũyũ. Cemania na DJ J na Gathuki Mundu thĩinĩ wa Zilizopendwa Mwarĩ wa maitũ ikanarua mbei airĩtu ĩtanathiĩ thĩ. o mũthenya wa Sunday thaa 7 nginya thaa 10 mĩaraho. Zilizopendwa. Kenya juima baitabe thongorima. Inya gwaku madamu rĩrĩa mũthuri waku tigana na wayune tigane na Johnny ndeto cia irĩ inya ta marĩko akĩndĩ tũgĩkoma nĩ ũĩ tũkĩrĩa nĩwe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa ĩ tumia aitũ makĩra nĩwe ũkoragwo ũĩ rendio ya ribarori. Tigana na DK wa mukororo hau arĩ ona mũciĩ wake. Hĩndĩ kwaria ndeto wĩice mũciĩ wake ũmenyage nĩarerete. Tũgĩkoma nĩ ũĩ tũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa. Atumia aitũ makĩũra we nĩwe ũmenyaga redio ya Rivaroli na koinange yothe na wĩmenye we Nyama Choma Mix. Tũmwĩre atige biũ na ndangĩhota. Mimi ni chuma kubwa bana. Wakuĩ mũno rĩmwe ũtindaga ũkĩũrũra na ta mwendia wa marĩ. Ũkĩire gũtukire kanua no barabara tene no ta mũkinyĩ. Tũgĩkoma nĩ ũĩ tũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa. Tumia aitũ makĩũra we nĩwe ũmenyaga redio ya Rivaroli. Monana na karucio kamũhetia wa yune mahingĩire njangiri. Ona nyina wa ciko ndemethio rĩu nũ nĩ mũthuri ũngĩagire. Tũgĩkoma nĩ ũĩ tũkĩrĩa nowe ũĩ ona twĩhumbaga atĩa. Tumia aitũ makĩũra we nĩwe ũmenyaga redio ya Rivaroli. Ũhoro mũthaka atĩa ona wĩ gĩkeno andũ nĩmetanĩte na makahikania Ngai akamarathima na magatũrania marĩ na thayũ mũingĩ hatarĩ inegene. Ĩndĩ waciarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami ritũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrĩmagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame. Justin Nyaga. Daniel Mbekera. Nĩũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga cia wendo witũ nĩciakũringagĩra agakwĩraga ũndige ndirĩ ũndũ ndariĩ na mũgũnda witũ ũmeragwo rũthirũ. Ĩndĩ waciarĩire kana no gĩgatua maitũ rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ na nĩũranjĩrire atĩ nĩũrĩmagathaga tũciare kana kangĩ nyũmba ya rarame. Kuonana nawe ũgĩo na kũmenyana gwitũ kwarĩ kwega ndonire kanyamũ ningĩ ngĩkwĩra ũi mwarĩ waku twamenyanire nawe o marigiti ndĩ customer yaku kĩnyenderia ngũnio hau ngĩkwĩra ĩ mwarĩguo ngũi ndũkunde kanyamũ ndũheo mũcuba mwarĩguo nĩ mwega nĩthiaga gũithiĩ ngandĩka handũ gatinia rũracio ndũkunde kanyamũ ndũheo mũcuba mwaũra ngũnia nĩtũkaiganania ithabu rĩu wega hĩndĩ ya rũracio. Wakatimba. Wakatimba kweli ngusangane tabia ciaku Wakatimba kweli ngusangane tabia ciaku Wanakutwika wi mwanake wi akili ndogo Wanakutwika wi mwanake wi akili ndogo Nĩguo Ubaile waku ni ukenga na wi mundu wa bata Ubaile waku ni ukenga na wi mundu wa bata Indi malondu makuwe bema mekirekani Indi malondu makuwe bema mekirekani Niona winia wakatimba wi mana Niona winia wakatimba wi mana Nandina kouma wakatimba pumbafu Nandina kouma wakatimba pumbafu. Gaka nĩ kameme ka mũingĩ. Nyama Choma Mix. EJJ. Wakatimba ni jau ni kukosa masomo Wakatimani chao kana ni kukosa masomo Na nengi ila twako mwenyewe mie uyo sawa Na nengi ila twako mwenyewe mie uyo sawa Jabibo niko wasome sekondari nene Jabibo niko wasome sekondari nene Akili ya kukomendo kukana kunywa bangi Akili ya kukomendo kukana kunywa bangi Niona wimia akadima wimana Niona wimia akadima wimana Na nina gouma akadima pumbavu Na nina gouma akadima pumbavu Atia atia DJ Fatso. DJ Fatso. Etheria ndacagura nĩ tũranĩtwo mũno na kamoko akia kang'ora Tugebukana Jackie Kang'ora. Akia kang'ora Ni moto. Tugebukana Jackie Kang'ora. Nĩ tũtinde hau Tugebukana tondũ ndakoragwo na sister na bro etagwo DJ Fatso njambaga ngũtha hũrani hũrani some of the handsome boy that we have in Nairobi na nĩ musician gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Yes, that's high. Etagwo DJ Fatso akopo na maũndũ maku mothe no mega harĩa hothe ũrĩ twĩna DJ J 254 nayo nĩ ngũthiĩ rathaka nyĩmbo ici na ndathutũkanagia ũyũ rũrokorwo rwĩ rwa DJ rũrokorwo rwĩ rwau nĩkĩo arathimagwo nĩ Ngai. Pay bill number ya 735566 nĩ kũnjĩtĩkĩria narua narua he mũndũ ũmwe he andũ erĩ tu ndigia mũndũ ũmwe andũ erĩ tu tondũ mũthuri ti George wa werũ nĩ ũkatũrehere mohoro. George witũ kũhana atĩa awa thika kaũndũ kamwe ndathomire na microphone ĩno no guo woka ũngĩgeithio microphone ũretera kũrĩa microphone number 2 rĩ ũgeithĩkaga ũroretie kanua na kũu ti kũru nĩgetha ũigue ke Ũguo nĩ ũmakĩte ũhoro ũcio. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa ndagĩthirwo ndiũĩ nũ wangĩithagia microphone-inĩ rĩu ndabocirwo nĩ kũhũgũra kanua na kũrĩa microphone yerekeire. Ũgacokia kĩrĩa ũũ. Thengiũ mũno kũhana atĩa rĩrĩa na DJ gwĩthũra rũmba tũrahũra Ah, ndĩramũigua. atĩrĩrĩ Ehe. thika kũrathiĩ atĩa sofa ndona Thika kwĩna nĩ- andũ aingĩ kuma andũ aingĩ baba nĩ aria nĩ arĩkia nĩ aria ĩĩ nĩ aria wĩna ũhoro ũcio kana nĩ baadaye ndĩna ũhoro ũcio haha Eh, wĩna ũhoro ũcio? Ĩĩ, ndĩkĩrĩ faster, Eh, faster. ndaicua nĩkĩo ngwendete kĩo rĩmwe njikĩria mohoro ma kameme ka mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ aiguaga wega ta ũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki na ũndũ wĩna nginya ũgima baba uga nĩ aroka na baba care wewe nona tera yarĩa Obama Obama care Ĩ, ĩ. ya kũrigitwo hatarĩ marĩhi kana kũrigitwo na ngarama nini Kero ateithie arauga ĩyo rĩu e chonjo nayo sana Eh, na nice. kĩharo kĩu nĩ gĩũkĩtwo kũigana na nĩ kũraura kana ĩ kũ gũtiraura nginya hau akinyĩtie Haiya. no rĩu itu riuma igũrũ akĩaria mbere yarĩ arangia arĩkia ĩ Nairobi nĩkuo mbura ĩrĩ nene nĩ njũĩ mũno super highway gũkorwo na traffic nyingĩ mũno ũmũthĩ Eh, mũno mũno makĩria ngwĩciria mũndũ ũraumĩra rĩ nĩaumĩre o tene hatirĩ ũndũ ũngĩ eke mũthuri ti George Waweru baba kuweza namwitanga baba kuweza na yote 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 tunasema inaweza na inawezekana kwa sababu ya jina la Mungu na kuria Jabez wathi tugeithanirie muno kia mami tugeithanirie muno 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 in the meantime nagura ba Jabez nio mathondekeire rwimbo rwakwa na niĩ ngwendete na nĩ ũĩ ũngĩthiĩ YouTube othe rũrutagwo nĩ ngwendete ũgathukia mũndũ nĩ ũkuona Jabez nĩwe ũrutĩte wĩra ũcio films kama kama ikiwa nzuri unalamba kana atĩa nĩ niĩ kwĩraga rwĩmbo rũkĩina kana No, Nĩ ainaga kana no we nĩkĩo Mansai makuingagĩrĩra wani nĩ ndangĩona ũraina atĩ nĩ ngwendete na nĩ ũndorete Twarori mũnja reke njũke ngũhe mbeca gerera gĩ 73 55 66 rĩu andũ aya matigarĩte othe ndĩrama combine hamwe aya erĩ ithaa rĩrĩ na acio angĩ ana ngũkorwo ngĩnengereria kĩndũ o jackpot 73 55 66 thutha wa kahinda gatarĩ haraya Guy Chelsea nĩmekũheo red card kana nĩ yellow card ketuone na refari ĩkwendaga kũruta red card by the way mũbira wa Chelsea na Manchester City ũrathakwo ngũkwĩra maci ciothe thutha wa kahinda gatarĩ haraya nĩ thaa ikũmi na ndagĩka igĩrĩ kamũthuri ti George waerwo tũthomere mohoro Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa ĩgũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke NIBS Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology nĩyo KICC na ingĩ nyingĩ. Nwari intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station Roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills, and competence. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. We have all received invitations as OCA principals to attend the Delegates Congress of ANC. We as OCA will not unveil our candidate at this hotel. And very soon we will be unveiling our presidential candidate. Ithuĩ ũngĩkanatuĩka mũtongoria wa bũrũri rĩ, maya nĩmo mateta maitũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Raila Odinga kwĩranĩra mũbango wa Baba Care wa ũrigiti wona iyũkia ũtongoria wa bũrũri mweri-inĩ wa kanana, na tharĩko ĩrĩa yahanĩkire kũrĩa Isiolo na Meru mũhaka-inĩ no ĩrathiĩ na mbere na gũthuthurio. Nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ 1400 GMT na njĩtagwo George Wawerũ. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ eranĩire nĩ akagacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wone iyũkia wathani wa gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ. Akĩaria kĩharo-inĩ gĩa Thika ũmũthĩ, Raila nĩ oiga atĩ nĩ eharĩirie kũhonokia bũrũri ũyũ wa Kenya kuma mathĩna-inĩ matiganĩte marĩa maũhinyĩrĩirie kuma hĩndĩ ya wĩyathi, makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa eranĩire kũrugũria mũbango wa Baba Care. Tumeongea juu ya mambo ya Baba Care kwa upande ya matibabu. Upande ya matibabu nimesema hatutaki kuona kama Mkenya ni mgonjwa na hawezi kupata matibabu. Kule nimeambiwa ati saa ingine, mama mmoja aliniambia leo asubuhi ati mtoto mgonjwa hawezi kuchukuliwa kwa hospitali maanake hakuna pesa. Sasa mwingine amelazwa hospitali, ameshatibiwa, lakini ameshika teke ndani ya hospitali ati mpaka ilipwe milioni ngapi ndio awachiliwe huru. Na kila siku gharama inazidi kupanda, na bei ya kitanda katika hospitali inashinda bei ya kitanda katika Hilton Hotel. Unajua hiyo maiti imeshikwa teke kule kwa mchwari, ati mpaka wale waipiwa walipe milioni 5 ndio maiti wachiwe. Hiyo maiti unataka kufanya naye nini? Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Haya yote sisi tutamaliza. Oho ningĩ Raila nĩ oiga atĩ wona aiyũkia wathani thirikari yake nĩ ĩgathaitĩra arĩmi na njĩra ĩgwete gũkũ bũrũri-inĩ kũgũithia thogora wa bataraitha o ũndũ ũmwe na mangĩ. Tunataka kuleta kinaitwa smart agriculture ili kilimo iwe inaweza kurudisha jasho ya mkulima, kurudisha bei ya mbolea na kadhalika chini na mbegu, sawa sawa, na vile vile kuleta tafuta soko ya bidhaa ambayo inatoka kwa kilimo na kufanya vile vile value addition kwa ile mazao ya kilimo, sawa sawa. Hiyo itaweza kutajirisha wakulima wetu. Tukiuma hau, ũthuthuria wĩgiĩ tharĩkĩra ĩrĩa yatabanire mũhaka-inĩ wa kaunti cia Isiolo na Meru no ũthiĩte na mbere rungu rwa ũtongoria wa kamishna wa kaunti ya kũrĩa Meru Karuku Ngumo. Wanjikũ wa Gacunga nĩ mwandĩki witũ. Kũringana na county commissioner wa Meru Karuku Ngumo, ndeto ĩgiĩ kũrũmanĩrĩra na ũthuthuria wa tharĩkĩra ĩrĩa yahanĩkire mwena wa Mweronkoro na gũtiga andũ 7 matete mĩoyo yao no ũthiĩte na mbere, akiuga nĩ makũranĩte amwe a arĩa makuruhanirio na tharĩkĩra ĩyo na kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩ megũkorwo makĩrĩkĩrĩria. Tumefanya progress. DCI wenyewe wamefanya progress sana. Ni vile hatuwezi sema hapa ni nani na nani, lakini kuna mtu ambaye tayari tumejua ni nani aliweza kupanga na wale walihusika, majina tuko na wao. Ila bodaboda ilitumika ilikuwa ya nani? Kwa hivyo within 1 week mtaweza kuona progress Ile itakuwa Ihinda-inĩ o rĩu mũnini wa DCI Edward Mbogua akĩarĩrĩria igũrũ rĩa ũgitĩri mwena wa Tigania nĩaugĩte Hii maneno inaongewa hapa KPR, KPR, KPR. There is a way to do it. Si hapa. Kuja mukae na County Security Intelligence Committee. Muambie munataka nini. Kwa sababu mkisema nilete buduki, nitapatia nani? Sijui mwizi, sijui nini. These people must be vetted. Na wakiwa vetted, alafu tunaandikiwa. Ile buduki Security Committee ndio itasema ni buduki gani zinahitajika na ni nani na nani atapatiwa na zitakuwa zinasimamishwa na nani. Area zingine zimeanza kurudishiwa, lakini hamujarudishiwa kwa sababu hamjauliza. Ingekuwa ziko hapa ningesikia namna gani? There is communication up to our office. Tujue mnahitaji security team inaveti watu, alafu buduki mnakuja kupata. It is as simple as that. Kameme FM kuma Meru njĩtagwo Wanjikũ wa Gacunga. Na kwĩna ũhotekeku wa ngwatanĩro ona nene makĩria ĩrĩa ĩngĩkuruhania ngwatanĩro ya One Kenya Alliance ũndũ ũmwe na ciama ingĩ makĩria gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Wangũi wa Ndirango nĩ mwandĩki witũ Naikuru. Mũingĩ kuma gatagatĩ-inĩ ga bũrũri nĩ ũkanyitana na arĩa makoretwo makĩgana ũnyiti mbaru mũnene ona mataumĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ kũgega makagega. Nĩ uge wa ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu na mũtongoria wa kĩama kĩa Tujibebe wa Kenya William Kabogo ũrĩa warĩtie kaunti-inĩ ya Naikuru akĩũria atongoria na makĩria mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria, akiuga kĩũteti-inĩ no tene na no hĩndĩ marĩ kĩambĩrĩria-inĩ. Kura citũ ciĩ milioni 6 kana 9 gatagatĩ-inĩ hau harĩa tũgekĩra kura citũ twĩ hamwe, hau nĩho thirikari ĩkagĩa. Nĩkĩo ndĩrera andũ matige gwĩtĩkĩra divide and rule tondũ nĩguo kũrathiĩ. Kũrĩ andũ maroka mateng'ateng'erete atĩ nĩo kĩrĩma rĩu, ona ũkaigua me bedroom gwitũ nĩo maroiga atĩ nĩo tũrĩũragia kũrĩa tũrathiĩ, makamaka magũthe thĩ mecore. Kabogo ũrĩa warĩtie thutha wake gũtũngio wũigĩrĩrĩki mwerũ nĩ ngwatanĩro ya One Kenya Alliance wa kũgucĩrĩria atongoria angĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kũnyita mbaru ngwatanĩro ĩno nĩonanĩtie ũhotekeku wa kũmbwo kwa ngwatanĩro nene ona makĩria rungu rwa mĩtaratara ĩrĩa magwĩtĩkĩranĩria ta ciama iria igũkorwo rungu rwa ngwatanĩro ĩyo. Na tũtihingĩte ti kuga no ũkatheri, ũguo nĩ thirikari in the making, tondũ nĩ ũgwĩtĩkania na nĩ ũcio ti ũhoro mũhũthũ, nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro kwenda gũtwarwo na njĩra ũtangĩhota gũtũbunjania. Ithuĩ nĩ tũracira kana nĩ tũkwenda gũtuĩka affiliate parties, no ũcio nĩ ũhoro tũrarĩrĩria. Gũkorwo na arũgamĩrĩri a ciama ngũrani rungu rwa Mount Kenya Unity Forum mũcemanio-inĩ wa Oka kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ira kwaya gũkorwo na ndũmĩrĩri ya kĩũteti ya gũkorwo ho kwa ngwatanĩro ĩrĩa ĩgũkuruhania atongoria a ciama icio oro hamwe na angĩ arĩa mĩhang'o ya kũmathana nao ĩrĩkĩtie kwambĩkwo. Amongst us are party leader Ona William Kabogo and Ona Dongo Githenji from Jibebe Party, Ms. Rosa Wango representing Ona Martha Karua for NAC Kenya, Ona Joseph Mathai and Anthony Kara representing Honorable Justice Justin Muturi of Democratic Party. Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩtherania ciĩgiĩ kũmbwo gwa ciũngano cia kĩũteti rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirango. Nĩ gĩkundi kĩa atumia mwena wa Mashuru gũkũ nĩ Kajiado nĩ gĩtanyĩtwo kũgunĩka thutha wa kũrugũrio gwa thothaitĩ yao ĩrĩa ĩrĩamũkagĩra iria rĩa arĩmi gĩcigo-inĩ kĩu. Kelvin Kĩmaru. Ũrĩmi wa iria mwena wa Mashuru Kajiado irathĩro nĩ ũtanyĩtwo kũgacĩra thutha wa thothaitĩ ya Nasiru kũrugũrio mwena ũyũ. Akĩarĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũmĩrugũria First Lady wa Kajiado Edna Lenku nĩorĩtie gĩkundi gĩa atumia na kĩrĩa gĩthondekete thothaitĩ ĩno kũmĩramata na njĩra ĩgwete na matigetĩkĩre ũteti ũmĩthararie. Lazima tuhakikishe tuwe na amani katika Kajiado County, na ndiposa sisi huwa tunasema tunataka Kajiado tuwe na amani ili tuweze kuishi vizuri. Kama hamna amani, Nasiru itapotea. Mkuwe na amani, mshikane, mkilea vizuri Nasaru, Nasaru itakuwa na itakuwa mfano bora. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Beatrice Kerei akiuga itanya rĩao nĩ gũthondeka indo nyingĩ iria ciumanaga na iria na nĩguo mahote kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Tuko na maono ya kuweza kuendeleza kundi letu, lakini pia tulitaka kupeleka kwa hatua mbele na kuweza ku add value kwa maziwa yetu, kutengeneza yogurt, kutengeneza ile mala ambayo inakubalika. Minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kajiado Jacqueline Coin akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyita ikundi cia atumia na nĩguo mahote gwĩkũria hamwe na kũmacarĩria thoko cia nja. Kama serikali tumejiandaa ili tuweze kufungulia wakulima njia za kutoa maziwa ndio waweze kujimudu kimaisha. Tunaomba partner wasaidizi wakaweze kutusaidia hata kutafuta soko za nje, ili pia tukaweze kuinua uchumi wa kina mama na wakaweze kuinua maisha jamii zao. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaro. Thia mohoro kuma Kameme mangĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ njĩtagwo George Wawerũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Jumamothi mĩtambo-inĩ ya Kameme. Tigĩrĩra rwĩmbo rwaingĩra nginya o harĩ Kĩgonyi nĩ gathuke mũndũ aka wa nake DJJ agakũihũrĩra kĩ nyama choma mix. Nĩ mũthenya wa Saturday thaa 8 nginya thaa 11. Kaboom! Asanta tuthakire nyimbo ithaa riu ringi ithaa rĩrĩ narĩo nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩria tabarĩra ya nyama choma mix na DJJ 254. Gĩthaa gĩkĩ mũbira ũrathakwo nĩ mũbira mũnene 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 mũnene. Chelsea marathaka na Manchester City na rĩu nĩ Manchester City versus Chelsea tondũ Manchester City me mũciĩ kwao kũrĩa Etihad kana Etihad Stadium ũrĩa ũkwenda kuga, na Chelsea nĩ mahĩtĩtio mũbira ũyũ. Chelsea nĩ akomere in a way na niĩ tondũ na niĩ ndĩ mũndũ ũngĩmũruta kĩ Mendy, hena goalkeeper wa Chelsea nyendete mũno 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 wĩtagwo Mendy, M E N D Y, Mendy. Na Mendy rĩ mena Sadio Mane rĩ me gũkũ mathakagĩra Senegal, me gũkũ Africa magĩthaka, me kũrĩa Cameroon magĩthaka Africa Cup of Nations iria irathiĩ na mbere kũrĩa Cameroon, na no nyende Chelsea ĩhotwo nĩgetha Arrizabalaga ndagacaine. Tuchel kocha wa Chelsea ambĩrĩrie gwĩciria maũndũ mangĩ. Mendy ndakage namba yake no etau eciria atĩ tondũ bũrũri wake acoke we he's the best goalkeeper in the world as we speak, Mendy, na ndĩna facts ngiuga ũguo to kuga ũguo na kwaria kana goalkeeper ũrahota Champions League agacoka agoka akahota kacia FA agoka ũguo ahotete, he's one of the best. Hi, in the meantime, pay bill number ya 73 55 66 tuna DJJ 254 na mũndũ wa Chelsea na gwathuke mũndũ aka wa Kasungu wa Kasunguch arĩa othe twathire mbere na kũnyitanĩra nao thengio mũno. Ndĩrenda gũkũhe mbeca andũ arĩa itanahe mbeca acio arĩa mbere nĩo ndĩrenda kũrengereria 350,000 nĩgetha ngũre gĩthaa gĩkĩ nakĩo ndĩragũkĩra nakĩ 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 nakĩ. Pay bill number nĩ 70 nĩ 73 55 66. Ithaa rĩu rĩathira rĩa mũico nũ nao mũhotani wa mbeca nĩgetha gĩthaa gĩkĩ ngwĩre ndĩrakũnengera atĩ aya nĩ andũ atandatũ matigarĩte, nĩ andũ ngũtigĩtie andũ atatũ a 120,000 na andũ atatũ a 370,000. Reke ndĩmahe tuthonge kana atia kende manengere kiria ndiramanengera oro riu narua narua. Weka simu tayari basi. Pay bill number ni 73 55 66. Ithaa rĩrĩa mũico rĩna jackpot nĩ ngũkĩra nĩ mbeca cigana na rĩna mbeca ingĩ bado bonus nĩ ngũkĩra cigana nĩ andũ igana. In the meantime nyambe heane ici he andũ atatũ aya atatũ matigarĩte no now etagwo Kĩrago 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 etagwo Patrick Kĩrago twarĩa ta Patrick wa nyina wa Kĩrago Patrick Kĩrago uwe kana wa gwitũ kũrĩa ka na kũrĩa kĩanda mũkoe ĩrĩa etagwo atĩa Karwa we Patrick Kĩrago Kĩrago. Ĩĩ nĩ Patrick. Ũhoro waku? Ti mũru. Ũrĩ okuo wega? Ndĩ okuo wega. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ĩĩ. Kabira karĩa karathiĩ na mbere nĩ ga Chelsea na Manchester City na Chelsea. Ĩĩ. Na nĩ gĩbũgũ gĩbũgũ thaa ici. We nĩ ũkoragwo wendete mũbira? Ah, reke njuge nĩ korwo ndiwendete no ndibuatagĩrĩra mũno. Okay, ũcapotaga ũ? Arĩa macinda. Ndoro ĩno. Arĩa macinda i. Na hiyo tũtingĩhana, yo ndingĩgĩikaria handũ thĩ. Okay, nĩ reke ngũrie kĩũria kĩmwe. Ĩĩ. We nĩ ũnungaga mũthuri, nĩ ũthiaga handũ ũkainũka ũkĩnungaga mũthuri? Ah, nĩ maga hanini na ti na ũru. So we call a spade a spade, not a big spoon. Githĩ tiguo? Nĩguo nĩguo. Arĩ koguo we tũtingĩkĩiganĩra nawe tondũ niĩ ndirakĩona mũbira rĩrĩa ndĩrona mũbira niĩ ndĩraigua ndĩrakĩnyua tũmaĩ twakwa na karia gakwa. Ĩĩ. Ndaigua we rĩu nĩtwaingĩrana biũ. Ĩĩ. Yeah, we ndaigua no tũiguithanie. Rĩu rĩ. Ũkĩra. Rĩu rĩ. Gũkũ nĩ gwa kameme kau kamũingĩ njĩtagwo Gakĩ mũndũ twĩna DJ J254. Nĩ ndaigua ũguo. Ithaa rĩu rĩathira nĩ wona mbeca? Ĩĩ. Ngiri cigana? 150 150. Nĩkĩo gĩatũma ngũhũrĩre gũkwĩra nĩ ciaku kuma gwĩ 73 55. Nĩ ikũndeithia mũno. Ĩni 66 nĩ igũteithia, reke igũteithie. No thiĩ na mbere na gũtherema. Happy New Year. Happy New Year to you. Wazi wazi ĩni. Cio nĩ ekuonete. Reke tũrie kana nake mũndũ wĩtagwo Wambũi nĩ amũkĩrĩte ciake Helen. Kũmũria kana nĩ amũkĩrĩte ciake Helen na arĩkorwo nĩ ekuoya thimũ ĩno. Helen. Narua narua kũmũria kũmwĩra akatwenyera kanya atũmire ĩicĩre andũ erĩ. Kĩrĩa ĩicĩre andũ erĩ. Happy New Year. Bado kibonaga na kibira. Kwa gitiri onaki. Hello. Wambũi. Yeah. Ati hello. Wĩna mũgambo mwega ĩ, ũhoro waku? Nĩ kwega. Happy New Year. Happy New Year too. Ũrĩ okuo wega? Eh. Una sound kama we ni mwanafunzi. Ni kweli? Eh. We ni mwanafunzi? Eh. Eh, unasikika tu. Uko aje aje? Mimi niko poa. Nĩ mwatigire kwaragia ũguo? Ndaigua ta ingĩ. Unajua anje kula ni kwetu. Niĩ ndathũire kaũndũ kau. Nĩ kanyamũ karathiĩte na mbere kũrĩa no ndaigua karĩaga na ma Slay Queens. Eh. Ta njĩra Slay Queen nĩ ndũ makoragwo marĩa. Slay Queens. Eh. Andũ arĩa meiguaga harĩa igũrũ. Na mena masponye. Ĩni. Aiya nĩ aje. Gũkũ nĩ gwa kameme kau kamũingĩ njĩtagwo Gathuki mũndũ ĩ. Eh. Na twĩna DJ J254 we wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Nĩ ndĩ mwena wa Meru tu Mau. Nĩ gũthoma ũthomaga kũu? Eh. Rĩu rĩ ndakũhũrĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrakorwo wathiĩ harĩa he paybill number? Eh. 73 55 66. Thank you. Nĩ weyo 73 55 66 nĩ njũĩ ti hinya nĩ hinya mũno kũnyita namba. Arĩngĩ nĩ ũhũthũ kũnyita no ĩno nĩ ũhũthũ nĩ 73 55 66 370 nĩ ciaku. Thank you mũno. Ĩĩ nĩ wakorwo waciona? Eh. Nĩ ciaku nĩkĩo atũma ngũhũrĩre. Eh. Eh, thank you notirie thayũ. Thank you gatirĩ maũndũ maingĩ, gatirĩ maũndũ maingĩ kĩritũ gaka gaitũ. She's just a very great student. Wena mũgambo mũthaka mũno. In the meantime, ndigetie kũhe mũndũ ũmwe ngiri magana mana nũ 300 nũ reke ndĩmũrore na ihenya na ihenya. Niko na yeye sasa. Etagwo Jabo, etagwo Jabwell. Ndiraigua rĩtwa ta rĩrĩ. Jabwell Mwangi, Jabwell. Jabwell Mwangi 0796 ĩkarĩka na 118. Ciringi 600 ciaku ma 70. 200 rĩ irathiĩ kwĩũ. Sorry, 120 irathiĩ kwĩũ. 120 irathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo etagwo Jafethi Gathemba. Gathemba. Jafeth Gathemba. Jafeth Gathemba 0714 ĩkarĩka na 419. Alafu nake etagwo Lucy Wangari, Wangari nĩ Wangari 0723 ĩkarĩka na 763. Thaa rĩrĩ rĩ taĩtũkirei iko pesa kĩhanda na nuthu ngũkũ ũngĩheana jackpot 400 mbeca cia Kenya na nĩ andũ ana aya angĩ ana o mũndũ 100,000 200,000 200,000 100,000 rĩa 200,000 harĩ andũ ana na 400 jackpot harĩ andũ ana. Ĩtwĩciriei wĩna ciringi 400 rĩ nĩ atĩa ũngĩka nacio? Ũmũthĩ nĩ mweri 15 2022 na nĩ mweri wa Januari. Siasa icikĩte gũcika rĩngĩ no korwo ndũgũcirĩra siasa-inĩ kĩtarĩ ũhoro wa matũ tũkorwo tũcietereire ta kĩtani ĩrĩ na citirĩ matũ itirĩ cia njigua kaĩ nĩ kĩndũ kĩũru cakerie. Haya rĩu rĩ weta wĩyũrie 400 ũngĩka atĩa namo? No wambĩrĩrie wĩra wa kũgũra speaker ũkendia, TV ũkendia, nduthi ũkendia, kwendia nyama, nguo, iratũ, kwendagia thimũ, Ici ciothe 400,000. Nĩ jackpot ya andũ ana oro mũndũ kũgerera gwĩ paybill number kana kũhetũkĩra gwĩ paybill number ya 735566. Paybill number ni 735566. Ĩyo nĩyo paybill number ĩrakũnengera ciringi 400,000 jackpot 735566. Ciringi 400,000 mbeca cia Kenya ngĩhũra ĩgĩkinya na nuthu gũkorwo ngĩhũra thimũ. Paybill number ni 735566 na roya angĩ ana 200,000 ĩgĩkinya na nuthu gũkorwo ngĩhũra. Koguo ndĩreka nduru thutha wa ndagĩka 7 kuma thaa ici. Wona sauti poa ungoje pesa umenye niwe mbeca cietereire. Paybill number ni 735566. Thaa ici nĩ thaa 10 na ndagĩka 23. Thaa 10 na ndagĩka 23. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Wĩyandĩkithie Petans harĩa hothe ũrĩ ũkĩhũthĩra thimũ yaku. Hihinya *483*4# ũrũmĩrĩre makinya. Step 1, cagũra kothi. Step 2, andĩka rĩtwa rĩaku na ID number. Step 3, cagũra rũhonge rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe na kaunti yaku. Step 4, cagũra njĩra ya marĩhi ya M-Pesa. Kana ũtũcerere honge inĩ citũ ta Murang'a, Kiganjo na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra ofa rĩga kiugo angukia ũtũme kwĩ 40855 short code ĩtarĩ na marĩhi. Thimũ nĩ 0721328383 0705 050504. Tũma WhatsApp message kwĩ 0721328383. Petars Driving School, your expert partner in defensive driving. Tata rĩa ũkĩ na rĩu K24 TV ĩngangari gũkũ mahanja magabira rĩu nĩ hĩndĩ megũtata itata rĩa ũkĩ na rĩu K24 TV ĩngangari gũkũrehera action ya rigi ithatũ nene thĩinĩ wa the live kĩmera gĩkĩ the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe ũrĩroragĩra live and direct thĩinĩ wa K24 TV. Kivumbi chatifuka. Mwalimu Plus nĩ kĩ? Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũrateithia mwana waku kĩmathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wĩna Mwalimu Plus app, mwana waku akenagĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, agathomithio nĩ arimũ qualified, na mwana waku akaheo igerio thutha wa gĩthomo nĩgetha oneke ũrĩa areka. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa thimũ yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus ũmũthĩ kuma App Store kana Google Play Store na o mweri ũkarĩhaga ciringi 999. Na hingo ciothe wona wa download wĩkĩre kiugo kameme harĩ ha promo code ũkaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ona korona ĩgĩthiaga na mbere na gũtũkũrĩra maitho, twĩna hinya wa kũmĩnina tũngĩrũmĩrĩra mawatho. Wa mbere, twĩtheme kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ. Kerĩ, tũgekĩra mask hĩndĩ ciothe. Gatatũ, waigua ta wĩ mũrwaru ũgathiĩ kũrorwo thibitarĩ. Na kana, tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ COVID-19. Nĩ tũikarei twĩ right tũnine gũtherema gwa COVID-19. Wĩ mwega. Namba yaku ndaheo nĩ andũ atatu atatu. Na makanjĩra we nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra kwao. Aha, wĩhotanĩire kĩ? Ilikuwa 5,000. Aha, oh, shopping voucher ya 5,000. Na ũkoretwo ũgĩthaka kahinda kaigana atĩa? Kahinda karaihu. Mũndũ ũrakũigua rĩ, ũkwenda kũmwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ tatu atatu? Sasa tatu atatu. Kumbuka, mchezo huu una mazoea. Wajibika. Ujumbe huu umeidhinishwa na BCLB. Haha hena double double smartphone special kuma kwa Haulo. Thimũ igĩrĩ cia Samsung Galaxy M31 na thogora ũmwe kuma kwa Haulo. Ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ no ũkorwo ũkĩgwatĩra thimũ igĩrĩ cia smartphone, ĩmwe yaku na ĩmwe ya ũrĩa wendete. Ingĩra thoko-inĩ o rĩu, tũma ciringi 20 kũrĩ paybill 777892, account number wĩkĩra kiugo phone ũrũmanĩrĩrie na bid yaku ya thĩ na ya mwanya. Bid bid o rĩu wĩgwatĩre thimũ igĩrĩ cia smartphone ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ. Kumbuka wakati ule tuliweza kukutana na kuwa na muda wa kufurahia pamoja? Wakati ambapo kazi, shule na maisha yetu yalikuwa ya kawaida. Tunakuhitaji ili Kenya iendelee kusonga mbele, kwa sababu bila chanjo ya COVID-19, maisha na kazi zetu ziko hatarini. Pata chanjo leo, ujilinde wewe mwenyewe, familia, jumuiya na nchi yako. Tuhimize watu wengi zaidi wapate kinga hii ili kulinda maisha na kuendelea kufungua taifa letu. Tembelea kituo cha chanjo kilicho karibu nawe au fungua portal.health.go.ke ili kupata kituo cha chanjo kilicho karibu nawe. Tusaidiane kuendelea kufungua Kenya na kuokoa maisha. Tunakuhitaji. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Nyambura, ĩno nĩ ngari ũcenjie magũrũ ũguo. Watuĩkire makanika mũndũ. Wĩra ũyũ ũngĩona atarutagwo nĩ makanika. Nũ wakuonirie? Ni ndathire Jordan Driving School ngĩbundithio ũtereba, na to ũtereba tu, kũu nĩ ndabundithirio rĩrĩ basic motor vehicle maintenance. Hau nĩho ndamenyeire gũcenjia ngari ũiro, kũmĩrora maĩ, na makĩria mothe thiĩ ndwakĩona nginya ona ngari nĩ njũĩ gũcenjia magũrũ. Hey, na nĩwandeithia mũno tondũ ona niĩ nĩndĩrenda gwĩka driving. Ndũkĩgũthũke Jordan wĩyandĩkithie kwanza mena special offer. Rĩu Kenya ng'ima ngumo nĩ ĩtambĩte kũna atĩ thukuru ũrĩa ũngĩthomera ũtereba ũhekete gĩtĩo na wa high standard ti ũngĩ nĩ Jordan Driving School Thika. Ũka wĩgwatĩre ũtereba wa ngathĩ ya igũrũ ume na smart card driving license. Tũcerere honge-inĩ citũ Alisa Plaza, Thika, Kwame Nkrumah Street, Thika Makongeni Phase 4 kũng'ethanĩra na Madaraka Market, Thika Kiganjo Corner 1, Keno nĩ Arahoka House, Kiambu nĩ ACK Church Bishop Ranji House. Wĩyandĩkithie ũkenere special offer ya 30%. Thimũ nĩ 0715 777 000 kana wandĩke kiugo Jordan kũrĩ 0715 777 000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Mũgũga wa Gatonye Kiambu, Kĩhenjo Matibei, Gathuke Mũndũ Nyĩrĩ, Hianyũ Kĩna Ngobu, mũtambo no ũmwe, Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ndĩraiga mburĩki wakĩrumba ndakaoherwo Ngai ndwaria ũhoro wa ma ahũthĩra maikroboni ĩno ndakaoherwo Ngai agũthana ciahũra na Edon Collison Ngai ithuĩ mũtheti birthday wa Kĩrumba. Ĩĩ, ũmũthĩ birthday wa Kĩrumba. Happy birthday. No mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo Facebook ĩrĩkũ ĩyo nĩ ĩgatũma ĩrĩkũ ĩrĩa ekĩrĩte Facebook account-inĩ yake Mũthoni wa Kĩrumba, ĩyo mbica Ngai kamũtagĩra Mũthoni ngorwo ndĩmwendete no ngatũma anjigue nĩkĩo ndona warigo yo. He mbembe iciaragwo no ĩno mbembe nĩ yaciarĩtwo Ngai. Ĩyo nĩ mbica, tathiĩ harĩa, tathiĩ wethe Mũthoni wa Kĩrumba ĩ page-inĩ yake ĩ ũrore mbica ĩkĩrĩtwo hau. Ĩno ya niĩ rĩu ũyũ nĩwe ngwĩraga ingĩgĩrwo mirioni 10 haha nake haha haya ũngĩgĩrwo rĩrĩ mirioni 10 haha na mũhiki mwega haha rĩ tarĩu ta wa Kĩrumba haha rĩ ũngĩoya kĩ mirioni 10 na mũhiki mwega haha tarĩu wa Kĩrumba kĩhana ũngĩoya kĩ mirioni 10 na mũhiki ũngĩoya kĩ we korwo nĩ we rĩu ũroria mirioni 10 na mũhiki rĩu mũhiki na mirioni 10 ũngĩoya kĩ kana mirioni 10 na mũhiki wajikia mageni niĩ ndirĩ na ruo niĩ ndingĩcenda nĩ kũhuria wa Kĩrumba njirũkĩte kwanja nĩ mũnyitĩte guoko ngĩmwĩraga tũthiĩ mami tũthiĩ mami no korwo nĩ kũraura rĩ tũmaithori tũrĩa twa haha ndĩmere gayanai mbeca gayanai mbeca koguo gĩthiĩ gwetha ningĩ wĩna bata wa mbeca mwĩna mũndũ ta ũyũ. Akĩrĩa athiaga gũthũkũmĩra wĩra goka hwainĩ. We nĩ ũrathiĩ gũthũkũma? Ĩni. Ũrĩte na Niĩ ndakĩmuoya tondũ ndamũcagũra harĩa nĩ ũthaka. Ah, niĩ ndigũkũhenia. Ah, ke tũtigane na ici mani. Anyway, happy birthday. Kira mbere na kwĩjibamba mani. Ai! Ĩyo mbica nĩ ĩgũtũma arũme aingĩ mũno magwe magerio-inĩ. Na ti kwenda twendaga. Nĩ gwĩkora. Nĩ tarĩ gwĩkora twĩkoraga ũtakĩrĩ mũndũ wendaga. Nĩ wendete ũru. Ndirĩ. Ĩni. Tiga nĩ ũgĩũka ĩ. Nĩguo tũtigwanagia mũgongo. Paybill number nĩ 735566. Enda kũhe mbeca rĩu narua narua. Paybill number ĩyo nĩ 735566. Ngũnengererie mbia we wĩbange ũkorwo wĩna mbeca ithaa rĩrĩ na nĩndakwĩra wega ndicakwambia na ngĩthiĩ njũgũna wa Luthuri my cousin wĩtagwo Wanjirũ wa Ibu Sukabi serious kũrĩa Gĩkũyũ aranjĩra ngai cousin yakwa ma ndũhe mbeca icio ũraheana na nĩguo mabataro maingĩhire ndĩ namo marĩ maingĩ. Ah, ndũkamake ona ĩkĩigana gũ 73 55 66 no oi na ithaa rĩrĩa mũico nĩguo ngũrakorwo na mbeca ithaa rĩrĩa mũico nĩ ũkorwo nĩ ũikĩtie kana ũkongererwo rĩmwe tu rĩa kwĩgeria kethirio Njathi wa Iria Sami wa Karura Kamunya Kamagithie kĩa Njũgũna wa Luthuri acio jeci o yothe ona mora wa Manchester na mũndũ wĩtagwo Mũhĩndĩ DJ Fatso agũkorwo kũrĩa Ashaki harĩa Thome ĩno nĩ bypass. Ashaki ĩkoragwo ũkĩambata na Limuru mwena wa ũkĩambata na Kiambu Road mwena wa left ũgĩikũrũka ĩkoragwo mwena ũrĩa wa right harĩa Ashaki Thome harĩa nĩ gũkorwo na DJ Fatso na Tokonyo Party baadaye tũrane baadaye kĩama witũ kĩona niĩ ningithie igĩrĩ ithatũ njigue wega. Thank you mũno Mũhĩndĩ Exhauster niko ndani. Thank you Mũhĩndĩ Exhauster. Thank you Gura Thika Beatrice Ngenia Shirwa Naivas Kubwa Shiro Shiro Washiro Washiro Spabo na kĩageithĩke Kamau gakaga Sarafina Kenyanjui Samina Kunako jeshi yothe geithĩke geithĩka biũ biũ na Anthony Sabato Junior wa 2NK Sacco niko ndani. By the meantime, ndĩrenda kwamba ũkũhe mbeca nĩ 400,000 mbeca ciaku we kĩũmbe ciringi 400,000 na nĩ paybill number ya 735566. Paybill number nĩ 735566. Mabata maku mothe maninwo nĩ mbeca na jackpot nĩ 400,000 ithaa rĩrĩ o mũndũ 400,000 nĩ 300,000 na bonus ya 100,000 watũmĩrwo 300 ũtukũ weterere mbeca ingĩ. Na hena mũndũ ndĩna haro nake hena mũndũ ndĩna haro nake Ezekiel wa Nderi tiga kũnjhũrĩra wahũrĩra thimũ ĩ kĩrĩa tũmona nĩ mũndũ kwaria ndakwĩra atĩrĩrĩ onoria mbeca uma na ciringi 30,000 mpesa-inĩ yaku citingĩgĩikio 300 ũrenda no mũhaka wambe ũrute 30 icio nĩkĩo ũrona message ĩyo nĩkĩo ũrona ũtarĩ ũranyita message ĩyo yothe ndũkĩambe ũrute icio ciaku kĩa mami rĩu akĩhũrĩra thimũ na ũcoke ningĩ wonorie bado wonorie cinyingĩ nĩgetha hwainĩ ũtũmĩrwo ciringi 70 ĩyo ya jackpot. Onoria onoria mbeca ciaku tafadhali Ezekiel Wanderi ciakũhotete mbeca itharu rĩathira. Helen wa Boyoro nawe tafadhali ononoria mbeca ruta ruta mbeca ciaku na 17,900 nĩkĩo icio ingĩrarega kũingĩra ruta tondũ ũcio watũmĩrwo ndona message yaku nĩkĩ. Paybill number nĩ 735566. Paybill number nĩ 735566. Account nĩ mwĩkĩra kameme amount kĩra 100 weterere mbeca ta ici 400,000 ndĩrahe ndĩrahe mũndũ wĩtagwo narua narua. Paybill number nĩ 735566. Aya, tago atia Georgie Georgie etwo ta Georgie Muroki wa Mrs Muroki teacher Mrs Muroki Georgie Muiruri Georgie Gijo Georges 73 55 66 ithaa rĩa mũico rĩrĩ wĩng'ang'ana ng'ang'ana ithaa rĩrĩ tuone kana tũkuona kĩndũ 73 55 66. Georgie Muiruri Georgie ndũkĩoya thimũ jackpot ĩkuo na ndũroya thimũ. Hello. Georgie. Yes. Hello. Yes, yes. Ũrĩ okuo wega? Niĩ ndĩ okuo wega. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Niĩ ndĩ gũkũ wĩtagwo wa Njohi Nyandarũa. Wĩ wa Njohi Nyandarũa? Ĩĩ. Ũyũ nĩ cibũ wa kwanyu. Aya. Anyway, njĩtagwo Gathuki mũndũ kuma gwa Kameme kau ka mũingĩ na DJ J254 ndakũhũrĩra thimũ kwĩra atĩrĩrĩ ciringi 400,000 mbeca cia Kenya nĩ ciaku. Haya, 400,000. Nĩ wicera andũ erĩ meri happy new year kana okĩrĩa ũkwenda. Aya, reke ngeithie mũndũ wĩtwo Ndĩritũ. Kũrĩa mwena wa Murang'a. Nĩ best yakwa mũno, reke ngeithie my mom. Gũkũ Nyandarũa. Na my brother etagwo Peter. Mwena wa Meru. Asanta. Yeah. Happy New Year. Happy New Year. Many, many, many. Rathimwo biũ George Muiruri. Mũhotani wa kerĩ wa ciringi 400,000 etagwo atĩa? Ndĩramũhũrĩra thimũ thutha wa ndagĩka 5 peke yake ngĩrĩkia advert ici ndoka kũheana 400,000 kũrĩ andũ angĩ erĩ, ndigie mũndũ ũmwe. Ĩ andũ a 200,000 nũ wa mbere? Erĩ a mbere andũ 200,000 nũ? Etagwo Martin Mũcoki, ũyũ ũngĩ nake etagwo Mary Gathimo. Gathimo. Mary Gathimo kawarĩa kwa gathuki mũndũ. Aya thimo gathimo nĩ ciaku mbeca 200,000. Nĩ cia 200,000. Paybill number ni 735566. Thutha ndagĩka ithano thutha kwa macio ici namba ndamba kũrĩha gũikia kĩndũ mũhuko, namba kwĩrĩha kĩndũ, twĩrĩhe kĩndũ haha we nawe ũkorwo wĩna mbeca 735566. Mwinjoyo wa ngaragano cia Africa Cup of Nations nĩ hĩndĩ ũnyitĩte thing'a bũrũri-inĩ wa Cameroon, timu 24 igĩtungata. Wĩrorere mwago ũyũ wa gabira live and free kũhetũkĩra K24 Plus app na K24 TV. Ũngĩrĩhĩra kũngĩ nĩkĩ rĩrĩa tũrakũrehera mwago ũyũ live and free? Kivombe chatifuka. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ihũthĩtie ũrĩa andũ mararuta biacara na njĩra nene mũno. Mathaa nĩ mbeca. Ndũkahinge biacara yaku atĩ wambe ũkinye taũni ũkaige kana kũruta mbia. Unitas ihũthĩtie ũrĩa andũ mararuta biacara na njĩra nene mũno. Mathaa nĩ mbeca. Ndũkahinge biacara yaku atĩ wambe ũkinye taũni ũkaige kana kũruta mbia. Unitas branch rĩu wĩyandĩkithia na motungata ma ihenya ihenya ma Unitas tau. Wĩyandĩkithia na ũtungata wa Unitas Mocash, akaunti yaku yũke thimũ-inĩ yo ĩguoko o wĩ hau biacara-inĩ. Unitas agent arĩ o hau ritho-inĩ ũrũ. ATM ya Unitas ĩrakũhotithia kũigana kũruta mbia, gwĩka shopping na kũrĩha wanyua betũrũ. Unitas, you and me. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Leshau 99.4 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Wĩ mũhũri biacara ũtũmagĩra ũtungata ũrĩkũ kwamũkĩra marĩhi kuma kũrĩ customers aku? Tũmagĩra M-Pesa till, paybill kana pochi la biashara, na wahota kwĩhotanĩra iheo kuma Safaricom. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Asante sana. Rwĩmbo rũinagwo rĩ kandetagwo ngwethereire te kairetu ga 7 getagwo ndĩ mũgũthe kĩndũ ikei wa irimũ hĩndĩ mũringe kĩndũ biũ ma nĩ maica tũtũ nĩ twana nĩ tũingatirwo cukuru ĩ arorete ta nyama. Hi, the meantime uko gwa Kameme kau kamwe gitete gwa thuke mundu twina DJ J254 kana wagathungura na ũngĩririkania ngwĩre atĩ thĩinĩ wa EPL nĩyo ligi nene ya Ngeretha, thĩinĩ wa kũrĩa Italy ligi mũbira waku wĩtagwo Serie A, na kũrĩa Ngeretha sorry, na kũrĩa Spain mũbira waku wĩtagwo La Liga. Ici nĩ ligi iria ciothe ciĩ tops kũrĩa Ruraya na ici no wonere kugerera thĩinĩ wa TV yaku wendete ya K24 bata no kũhihinya star 554 star 20 hash ũkegũrĩra 3GB rĩa mathaa matatũ makũrora mĩbira ĩno yothe tarĩu mũbira wa Chelsea na Manchester City ũrĩa kĩbũrũ kĩbũrũ no gũthakwo ũrathakwo ũgenda kũrora mũbira ũcio nĩ ũkuona kahora star 554 star 20 hash korwo wĩ mbere gakorwo nawe ũkĩhota kuona mũbira na 3GB na 50 bob peke yake star 544 star 20 hash onawe ũkorwo ũkĩona mũbira kengũhe mbia rĩu. Na nĩguo nĩ ciringi 400 na nĩ mweri 15 nĩguo ndakwĩra mweri 15 mweri ũyũ wa Dithemba, so mweri wa Januari kuma mweri wa Dithemba mbeca ikahũthĩka maũndũ magathira gakorwo maũndũ maku mothe ti mega gũkahinyanĩrĩra tũkahinyĩkĩrĩra kĩ tũkaine maũndũ magakũhinya gũkũhinya na haha nĩho ngwĩraga nĩho mbeca ikoragwo ci ciaku ĩ na nĩ ciaku cia gũkwambĩrĩria wega mũtũrĩre waku ũgakorwo mũtũrĩre waku nĩguo nĩwatherema 400 hete mũndũ ũmwe ndigĩtie andũ atatũ ndĩrenda he andũ erĩ ngũhe andũ erĩ kana kuria Joak ni Joak kani ugu kundu mainaga na kuu twari twathiite na kabura ndingĩririkana nĩkũ haya rĩu rĩ hĩndĩ rĩu tuhĩtwo ngũrie rĩ we ũkĩhe mũndũ ũrĩa wĩna maheni maingĩ kura kana mũndũ ũtarĩ mũndũ ũtarakwarĩria nĩ kaba ũrĩa ũrakũhenia gũkĩra ũrĩa ũgũkirĩire. By the way, kaba ũrĩa ũrakũhenia gũkĩra ũrĩa ũgũkirĩire. To ũkirĩte ĩ ndũrakirĩte nĩkĩ? Koguo na nĩgetha nĩ rĩu makiuga atĩrĩrĩ kaba kwĩyaria nĩ kaba kwĩyaria kaba kwĩyaria nĩ kaba kwĩyaria tondũ aigaga ona mũtumia ũrĩa ahikirie rĩ nĩ angĩ arĩ na ingĩ no we na ingĩ mamwendaga makĩremwo nĩ kwĩyaria we akĩyaria. Tondũ makira koguo koguo waiga kaba Kenya mahenio andũ a mũndũ akire niĩ nĩngarũgama gwitũ Kandara 2027 ũrenda ngathiĩ kwaria akĩrĩ nginya ũmere nĩkĩ ũkamekĩra wakira ndũgĩthurwo ũgĩthurwo tũgĩkũmenya nakĩ kana ngamaheria magwe thĩ tigana na maũndũ mau ona agĩtũhenia ũgĩ tohe mawoni ũngĩtũhenia angĩkorwo angĩkorwo nĩetĩkĩrirwo nĩ nyina wa Kĩnyua rĩ na no kwĩragwo atĩ nĩarahenirio nĩ ũrĩa rĩ atĩ njaji arahenirio nĩ Mwangi rĩ to hau atiugaga hau ndũngĩaria ma hau ndũngĩaria ma wamenwo ũrona akĩherio nĩ Gĩthĩnji na akĩmanio kũu hau no nginya hũthĩre hau no maheni gũtirĩ kwanja kĩndũ kĩ mũrĩo ta maheni ma wendo maheni ma wendo me mũrĩo nona nona sofa set ĩrĩa next man ngai andeithia no ngakũgũrĩra ũkĩmwagĩra nginya ndege na hĩndĩ nginya kwanyu ibati rĩa ndege gũtirĩ niĩ kana ya gwitũ yangeririe no nĩ yatũmire ndego nĩ gwitũ yanjĩria atĩrĩrĩ mũheni magũrũ marĩa ũtwarithagia hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩmũndũ kĩnini no ithuĩ ona tũihĩĩ twakorwo twĩrĩ anene biũ tondũ twacokagĩra thukuru rĩu ũracokerete 3 ũgacokera 4 ũgateretha 4 magakũhetũkithia ũkĩrathiĩ ũngĩthiĩ no nginya ũgĩcokeria no mũhaka ũngĩacokeria mambia nditi twarĩ ndoro cia biũ ona nĩ ũkũrutĩra nginya nderu primary rĩu na tondũ nawe wĩ kĩhĩ na kĩhĩ gĩgĩkaga ta kĩhĩ rĩ na wĩ 8 rĩ na wĩna ndĩru twarithie kĩ mũbara kana ũgatwarithia kũgũrũ kwa ngari nĩ ndirikanaga ndahĩtũkĩire kũgũrũ kwa ngari ngĩigua kĩmũndũ kĩrata gĩakwa kĩanjĩra ngai ndĩraiguire tũrahenirie gacini na kĩgũrũ kwa ngari tũramũhenia baba wanyu nĩarĩ ngari ũrakandunya. Ah, sawa sawa, reke tũthiĩ na mbere gũkũhe mbeca. Paybill number ni 73 55 66. Paybill number ni 73 55 66. Ĩyo nĩyo paybill number nayo nĩyo tũrakũhe nayo mbeca na nĩ ciringi 400. Reke nyambe ngũhe mbia oro rĩu na ndũgamie no ndĩkae kũnyitĩrĩra ndĩkenyitĩrĩre hane ta mũndũ ũngĩ hara. Paybill number ni 73 55 66. Asante sana na githirio kana ngũithĩtie kabuu githirio kabuu mũno na Esther. Ah, well, I miss you, I miss you guys. Ndakara kũmuona cio nĩ andũ tũrakoragwo nao gũkũ kwa Media Max sometimes back. Wega kuona an old friend. Anthony Sabato Junior njira bado niko ndani safi. Reke nyambe heane mbeca na nĩ 400. Nena hena jackpot ya 400. Evelyn nĩ Evelyn kana nĩ Evelyn nĩ Evelyn nĩ Edith kana nĩ Edith nĩ Esther kana nĩ Easter. Na wakiona no wamenya nĩ Edith. Tondũ ndugaga Easter Esther. Esther nĩ Esther. Evelyn Evelyn Catherine Catherine kana Catherine ya ciana marĩtwa mau gathuke mũndũ. Jacqueline nĩ Jacqueline. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Mwega mũno. Nĩ wahorera mũno reke ndige mũhahi. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Ndĩ haha Embu. Embu nĩkĩ wĩkaga? Ndĩ designer no thaa ici no kũhacwo ndĩrahacwo nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkirie cukuru. Ndũkamake Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Rĩu rĩ niĩ njĩtagwo Gathuki mũndũ kuma gwa Kameme kau ka mũingĩ twĩna DJ J254 kana ũngĩenda kũnjĩta njĩtagwo Gathungura. We wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Evelyn Njoki wa Ngigĩ. Koguo nĩ Evelyn ti Evelyn. Aca. Okay. No ũrĩa ũngĩtamũka kũringana na mwarimũ waku wa natharĩ. Oh, niĩ ndirikanaga tũgĩthomithio rwĩmbo twainaga ĩ. Ũngĩenda gũthoma primary cukuru amba ũthiĩ nacarĩ ũmbe meciria tica nĩ mũrango amu nĩ kĩara. Nĩwarika rwĩmbo rũu? Ithuĩ tũtiainaga ũguo. Inyuĩ mũinaga atĩa? Tica nĩ mwarimũ. Ĩ werwo uge mamemi momu imũ waigaga atĩa? Werwo uge mamemi momu mĩmũ. Anyway, rĩu rĩ gũkũ nĩguo Kameme kau ka mũingĩ we nĩwe mũhotani wa ciringi 400. Ĩ na ndũkanjĩre tiga wana mũndũ ngwĩrĩte kũnjĩra ũguo. Nĩ ciaku Evelyn witũ. Ĩ ma nĩ ciama. Nĩ ciaku na ũrute 100 nĩ ũkuongererwo 100 hwaĩ-inĩ thaa thita ciakinya. Sawa, thank you. Thank you very much. Ngai akũrathime. Haya, ũyũ ũngĩ etagwo ata? Eta he nĩ nyarari bado. Nĩ nyarari. Haha reke ndĩmũigĩre thiri. Arũme reke ndĩmũigĩre arũme ũngĩona ngĩrĩkia na nyara ngĩhe nyarari igĩrĩ mũndũrũme na anyarari igĩrĩ cirumanĩrĩire ũcio ũngĩ nĩ mũndũrũme. Hiyo ni clue mzuri sana. Hiyo nĩ thiri ndakũiyĩra mũndũrũme. Wĩhĩkahĩke wĩhĩkahĩke ũikie kagana 73 55 66 hiyo nĩyo paybill number 73 55 66. Mary Mary. Hello. Mary wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũrĩ kuo wega? Ĩĩ. Nĩ gathuri karĩa watunyire ngobia. Kũhana atĩa Mary? Nĩ gathuke mũndũ kuma gwa Kameme kau ka mũingĩ. Nĩ na DJ J254. We mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Ndĩ mwena wa Kiambu. We nĩwe mũhotani wa ciringi 400. Ngai. Nĩ ciaku. Haya, nĩ ciaku. Chelsea nĩ meka atĩ nĩ maceberwo pena. Manchester City kũhĩtwo pena. Ndikana nĩ pena. Ti pena, ti pena, ti pena. Arrizabalaga athakire. Arrizabalaga nĩ goalkeeper wa Chelsea anyway. Ndahota kũigua ngiuga Balaga wĩciria ndagwĩta Njagathi. Arrizabalaga. Na nĩkona magũthiaga gũbunga bao no nĩmaremwo. In the meantime, ke tũthake rwĩmbo ndagĩka ici itigarĩte. Twĩna DJ J254 ngĩcokereria 200. No now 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 200. Keheane. Ke nĩmahe othe ndigie 400. Hete andũ atatũ 400. Ehe, andũ aya angĩ erĩ rĩ atatũ matigarĩte 200 rĩ nĩ top of the hour. Koguo ũngĩheana 400 ũkorwo ũngĩheana 200 kũrĩ aya angĩ. Na tũkũririkania amũkĩrĩte 200 ciake ũmwe wacio. Ona twakĩhũrĩra andũ a 400 hakuhĩ othe. Paybill number nĩ 73 55 66. Rũciũ rĩ Wanyũri nĩaregire kũhingũra biũ. Wanyũri ndũhingũrĩre. Woi, na nĩguo ngurire. Gwakinya muthenya wa Sunday tukunengagĩrĩria mwago wa ciagatene zilizopendwa haha ikinyanĩria merĩ na kuna chama wa rwĩmbo rwa Mũgĩkũyũ Cemania na DJJ na Gathuki Mundu thĩinĩ wa Zilizopendwa. Mwarĩ wa maitũ ikanarua mbei ya airĩtu ĩtanathiĩ. O mũthenya wa Sunday thaa 7 nginya thaa 10 mĩaraho. Zilizopendwa. Kenya juima baritabe thongori kayo kamoige kameme neko gaito ne kameme mwena wa Nyeri na mwena wa Meru kameme kameme. Mzima mzima nyarari Afrika mthoni waine nakio kena ya mu enjoy your party time. Chelsea ni afugwo bao ĩmwe nĩ Manchester City ni 1-0 dakika ya 71. Gathona afira kaguthira Chelsea for the first time thutha wa kahinda ka miaka 3.5 first half marĩkia matarĩ na shot on target yo yothe kana attempt on target kugeria kuingĩria bao kana kuingĩria kana kuingĩria bao kana kũhutithia goalkeeper mũbira first half matinoima mekĩte ũguo. Arĩa maramenya ũrĩa ndĩraiga kĩmũbira nĩ maramenya. Nĩ andũ aingĩ mendete mũbira na makawĩigua. Haru no mena Sagati ya Chelsea na Chelsea makwe kufunga bao. Na matina funga ni maremwo. Haya, in the meantime paybill number ya 73 55 66 no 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 Samson ndimwirire atia Samson Maina 200 ni ciake Samson Maina 200 ni ciake Samson narua narua tutigathukie mathaa ma nyarari ya Afrika. Samson Maina njetagwo Gathuki mundu kuma gwa Kameme kau kamwingĩ ndĩrakũhũra gũkũra 200 nĩ ciaku. Thengio ndakena no tindie thayũ nĩ ũguo. Aya angĩ ahotani atatũ matigarĩte ũmwe etagwo Sylvester Mwaura ũyũ ũngĩ nake etagwo etagwo Josephat Keruka na mũndũ wĩtagwo Nancy Nancy bado ĩ Nancy wa Jiko nake mbeca-inĩ. Tuonane rũciũ thaa 7 nginya thaa 10 Ngai enda. Thaa 7 nginya thaa 10 tondũ rũciũ no mathaa ma thaa 4 nginya thaa 7 kwa Ngũnjiri tweherio nĩ arĩkia kũhunjia ita harĩa muoyo agakorwo Reverend wa Ngũnjiri agakorwo nake mũndũ wĩtagwo DJ J254 mena John Wahianyu makĩgira na ndigithũ. Tuonane rũciũ anatete mami naguo kwa mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩrotũra na ithuĩ rĩu hingo ciothe tene na tene. Amen. Nĩ thaa 11 Mathaa ũkĩmenya